twakaja mibango yothe ya ngoma, twakiria magongona mothe ma nduma, mothamaki mothe ma ngoma twamokirira na twamaharagania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Tũcerere Ngai thĩinĩ wa ũndũ wothe tũgwĩka, na thĩinĩ rĩtwa rĩa Ngai Ithe, rĩa Ngai Mũriũ, na rĩa Roho Mũtheru tũhana twacokia ngatho. Amen. Praise God. Ndĩro twĩna ageni mataraigua na matiraria. Angĩkorwo wĩ hau no nĩ ũthomeire language sign, no tũteithie mũno tũngĩkũhe gati haha mbere ũtaũrage ũrĩa tũreka, ũmataũrage. He mũndũ ũcio twĩna mũndũ ũcio gũkũ ũngĩ interpret. Ngai no arĩtũhe, Ngai no arĩtũhe. Bwana asifiwe. Kahinda gaka ngũnengera praise and worship nigetha ĩtũkĩrie gĩkĩro kĩu kĩngĩ. Karibuni. Mwathani agocwo. Ngai anene. Rekei tũgocere Ngai na kwambia kũhũra rũhĩ. Hallelujah. Ore mũtheru Ngai, we mũtheru, theru Ngai, we mũtheru, we mũtheru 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 Ngai, we mũtheru. Tukwendete Ngai, tukwendete Ngai, tukwendete. Weke hoti Ngai, weke hoti Ngai, weke hoti, weke hoti Ngai, weke hoti, weke hoti Ngai, weke hoti, weke hoti Ngai, wakwa weke hoti, weke hoti Ngai, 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 wakwa weke hoti, weke hoti Ngai, weke hoti, weke hoti Ngai, weke hoti, weke hoti Ngai.
papa newega waduire muguthaithi utuko na muthenya ndoiga papa newega ndoiga papa newega waduire muguthaithi utuko na muthenya ndoiga papa newega ndoiga papa newega waduire muguthaithi utuko na muthenya ndoiga papa newega ndoiga papa newega waduire muguthaithi utuko na muthenya ndoire na kieha papa ni undu wa wira waku uria papa waheire ndore kurutagira ndoire na kieha papa ni undu wa wira waku uria papa waheire ndore kurutagira na nikio ndoiga papa ni wega ndoiga papa ni wega waduire muguthaithi utuko na muthenya ndoiga papa ni wega ndoiga papa ni wega waduire muguthaithi utuko na muthenya kieha ihoru citihoire kĩrĩrĩra bũrũri ũtũhe thayũ waku tondũ papa wĩ tha nyingĩ kĩeha ihoru citihoire kĩhoera bũrũri ũtũhe thayũ waku tondũ papa wĩ tha nyingĩ na nĩkĩo ndoiga papa nĩ wega waduire muguthaithi utuko na muthenya ndoiga papa nĩ wega ndoiga papa nĩ wega waduire muguthaithi utuko na muthenya ndoiga papa nĩ wega ndoiga papa nĩ wega utuko na muthenya ndoiga papa nĩ wega waduire Let's
rĩroneneha nĩ tondũ we wĩ Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ wega nĩ tondũ wa ngwatanĩro njega wĩkĩrĩte gatagatĩ gaitũ nawe. Nĩ twagũtĩĩa na nĩ twakwambararia Mwathani. Rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha na rĩrotĩĩka nĩ tondũ nĩ ũtũũraga tene na tene. Mwathani, gũtirĩ Ngai ũngĩ tũngĩiganania nawe. Nĩ wagĩrĩire kũgocwo, nĩ wagĩrĩire kwambarario Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. We worship you, Jesus. We exalt you. We lift your name on high because you are God. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Itona Mwathani umareria ndetikirie are adirika gwatanĩro nenema itona Mwathani umareria ndetikirie are adirika kwĩhitha kwĩhitha thakame-inĩ ya Jesũ nĩho heno ũhurũko ũhurũko na tha kwĩhitha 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 thakame-inĩ ya Jesũ nĩho heno ũhurũko ũhurũko na thayũ nĩikaraga kĩgũthĩ-inĩ gĩocio wĩ igũrũ mũno rungu rwa mathagu make nĩho ndĩikara kwĩhitha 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 thakame-inĩ ya Jesũ nĩho heno ũhurũko ũhurũko na tha kwĩhitha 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 thakame-inĩ ya Jesũ nĩho heno ũhurũko ũhurũko na tha kwĩhitha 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 thakame-inĩ ya Jesũ nĩho heno ũhurũko ũhurũko na thayũ. Naomba kama uko na nguvu tusimame tafadhali wapendwa. We are in the presence of God. Thank you Lord. Asante Bwana. Nĩ wega Mwathani. Nĩ wega nĩ tondũ wa gũtũcerera na njĩra ya magegania. Nĩ wega nĩ tondũ wa presence yaku thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ.
nĩ tũragũtĩĩa mũthamaki mwega, nĩ tũrakwambararia Jehova. We wĩ Ngai igũrũ rĩa ngai ciĩngĩ ciothe, Ngai we kĩhoti mũnene, we ũhotaga maũndũ mothe, we nĩwe twambararia mũthenya wa ũmũthĩ. We hinya waku ũtangĩigananio na kĩndũ gĩothe, we nĩwe twambararia mũthamaki mwega. We ũtuonagia rĩrĩa twarwara mũthamaki mwega, we ũĩ na ũhoti wa kurithia mbura mũthamaki mwega, we ũtukũ kũgĩaga nduma mũthamaki mwega, na mathaa marĩkia gũkinyanĩra ũkarehe ũtheri mũthamaki mwega. We nĩwe Ngai twambararia kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩwe twatĩĩa mũthamaki mwega. Nĩ wagĩrĩire Baba, ũgooci na ngumo ciothe nĩ ciaku. Kuona tũrĩ muoyo mũthĩ Mwathani, nĩ tũroiga nĩ wega. Gũtũhe kahinda kangĩ Mwathani, tũtuĩke a gũgũthaitha, tũkoiga nĩ wega Jehova. Amwe na mawĩko maku mũthamaki mwega mũtũra muoyo, no tumĩte wega-inĩ waku. Ũratwĩra angĩkorwo kũrĩ na kĩndũ gĩgĩtũma Mwathani presence yaku ndĩkae gũtwarana hamwe na ithuĩ, nĩ mehia mũthamaki mwega. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ wĩ igũrũ mũthamaki mwega, ũrarora ngoro citũ, ũrarora mathugunda maitũ, ũrarora mĩtugo yaitũ Mwathani. Nĩ tumĩte wega-inĩ waku, ndĩtwaranĩte na kiugo gĩaku na wega waku Mwathani. Nĩ tũregete gũgwĩtĩkia, tũgetha ngai ciĩngĩ cia gwĩthondekera Mwathani. Nĩ tũregete kũmenya atĩ we nĩ wonanagia, tũgetha andũ angĩ mangĩingĩra andũ a wonanio. Rũcinĩ rwega mũthamaki mwega, ta kanitha waku twarũgama kũrĩrĩra na kũhoya kwera mũthamaki mwega igũrũ rĩa mũthuri wothe wĩ gĩikaro gĩkĩ, mũtumia, mwanake, mũirĩtu, ona ciana cia tũgenge. Mwathani twahoya kũrekerwo nĩwe kũhetũkĩra mũtharaba wa Jesu Kristo. Tũiguĩre tha Mwathani, tũtherie Jehova, theria mĩtugo itũ, theria mĩromo itũ, theria ciugo citũ, theria magũrũ maitũ kũrĩa mathiĩte, kũrĩa Mwathani ũtatwĩtĩkĩrĩtie tũthiage. Moko maitũ mũthamaki mwega, maũndũ mekĩte Jehova, kũngĩ tũgaita thakame Mwathani, kũngĩ tũkoragana Jehova, twahoya kũrekerwo nĩwe. Tũiguĩre tha Mwathani, wĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ. Give us another chance, oh Father. Tũiguĩre tha igũrũ rĩa kwera kũrĩa Mwathani tũtarenda na ũrĩa watwĩrire twendanage, kũrĩa tũrona ithuĩ tũrĩ a kabira ũyũ Mwathani. Tũiguĩre tha mũthamaki mwega. Nĩ twahera Jehova marĩa mothe tũngĩkorwo tũtikanĩtie mũthenya wa ũmũthĩ, mangĩtũma ũrege gũtũigua Mwathani. Ta kanitha waku Asociani twahoya ũtũiguĩre tha. Kũrĩa ũngĩkorwo ũratũgeria maũndũ-inĩ maritũ nĩ tondũ wa mehia marĩa twĩkĩte, oi Mwathani, ta ndungata yaku thĩinĩ wa kanitha ũyũ, ndarũgama kũhoya kwera igũrũ rĩa kanitha ũyũ, igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ wega Mwathani, tondũ twĩraga twagwĩta nĩ ũtũiguaga. Tũĩ matũ maku Mwathani matirĩ na njika, nĩ maiguaga Jehova. Tũiguĩre tha Mwathani. Thank you nĩ tondũ wa gũtũigua. Thank you nĩ tondũ wa gũtũtheria. Thank you nĩ tondũ wa maũndũ mega ũtwĩkĩrĩte mũthamaki mwega, gũtũhe muoyo mũthenya wa ũmũthĩ Jehova. Tũkoiga nĩ wega, gũtũhe ũgima wa mwĩrĩ Mwathani nĩ wega. Amũkĩra ngumo ciothe, gũtũhe ciana Mwathani,
ona ũrĩa ũramaete o that short term mũthamaki mwega na ningĩ rĩu nĩ makinya gũcoka cukuru Jehova tũkoiga nĩ wega gũtũhe mbeca cia kũmarĩra mũthamaki mwega nĩ wega amũkĩra ngumo ciothe amũkĩra ũgoci tũrenda kũrũgama mwanya-inĩ mũthamaki mwega ta kanitha mũthenya wa ũmũthĩ igũrũ rĩa bũrũri witũ Kenya Jehova we nĩwe watũheire bũrũri ũyũ na ũkiuga bũrũri ũyũ nĩ mũrathime na rĩu mũthamaki mwega ũtũraga muoyo kwĩna maũndũ tũrona na tũkaigua ruo rũingĩ ta aciari mũthamaki mwega rĩmwe mwathani tũkarigwo tũkwĩra ũũ no mwathani ũratwĩra mothe tũkũrehere rĩu Jehova kĩgongona kĩa matu-inĩ twarũgamia bũrũri ũyũ witũ moko-inĩ maku twoiga bũrũri ũyũ ndũrĩ moko-inĩ ma politicians ndũrĩ moko-inĩ ma andũ arĩa mangĩtua mũthamaki mwega nĩo mena hinya no ũhoti wa gũtwarithia bũrũri ũyũ na mbere no ithuĩ mwathani twoiga atĩrĩ bũrũri wa Kenya belongs to you God belongs to you our Father in Jesus mighty name twaregana na mahinya mothe mararũgamio nĩ ũtũndũ wa 2021 gĩthurano kĩrĩa tũgakorwo nakĩo tũkona ciana citũ igĩtuĩka cia gũkua tũkona mabarabara-inĩ maitũ thakame ĩgĩitĩkanga oi twarũgama kĩgongona-inĩ gĩaku kwananga magongona mothe marũgamĩtio na mararũgamio kinyume na nguvu zako na uwepo wako Bwana katika nchi yetu katika jina la Yesu Kristo magongona mothe marũgamĩtio magwĩtanga thakame maikuo tunapomoa yote tunasambaratisha yote katika jina la Yesu Kristo ithuĩ mwathani twĩhokete Ngai mũnene Ngai kĩhoti arĩa mararealogi nĩguo mahote kũroga maũndũ twaria alogi othe matikũhota kũroga bũrũri witũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo na rĩu twarĩria bũrũri wa Kenya the peace that cometh from you in Jesus mighty name twaria wendo thĩinĩ wa bũrũri witũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo hĩndĩ ĩrĩa yothe mwathani kambeni irathiĩ na mbere nĩ twaregana na wĩikangi wa thakame na mbara ciothe ingĩbangwo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo bũrũri wa Kenya mwathani wĩ moko-inĩ maku nawe Jehova no ũgũtũhe mũtongoria ũrĩa umanĩte na kũrĩ we thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo tũraririkana ciana citũ mũthamaki mwega prepare mũthenya wa ũmũthĩ na wa rũciũ arĩa magacoka rũciũ cukuru na arĩa magacoka Tuesday even within this week twamaiga moko-inĩ maku tuonete andũ makĩrũgamia kwananga ciana ciaku no ithuĩ mũthamaki mwega twaitha ciana citũ thakame-inĩ ya Jesu Kristo ngoma nĩ twakwĩra tondũ nĩ ũiguaga twakwĩra ndũkwananga ciana citũ thuru ikuũ thuru kũirĩp thuru gũciĩka mĩtugo mĩũru thuru ndawa cia kũrebia oe ngoma ndũkwananga ciana citũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo katero ciothe ibangĩtwo nĩguo cianange njiarwa citũ nĩ twairumithia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo na twoiga ciana citũ nĩ igũthiĩ cukuru na ithome wega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo twaria protection yaku kũrĩa guothe magũkorwo marĩ mũrimũ wa corona nawe nĩ tũrakwarĩria ndũkũataki ciana citũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo na tondũ we Ngai nĩ ũhotaga twahoya nĩ tondũ wa aciari arĩa marakũrĩrĩra nĩ tondũ wa gũcokia ciana cukuru we Ngai mũtũra muoyo iguĩra aciari aya tha
nyita ciari aya na guoko gwaku mambararie muthenya wa umuthi ati gutire mwana kaga guthie cukuru ni tondu wa kwaga bici ni tondu wa kwaga fare ni tondu wa kwaga indo cia guthie nacio thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Muthamaki mwega uturaga muoyo, turaririkana amwe aitu marwarite, turaririkana dikoni witu wa Busara uria uri thibitari kuria Mbagathi. Mwathani we ni wonanagia, gutire murimu munene kuri we. We've seen you doing wonders. Tuonete Mwathani ukionania muthenya uyu wa umuthi twagwita mwonania mucerere gitanda-ini giake. Ririkana wira anaruta thiini wa kanitha uyu, ririkana wira anaruta wa udikoni, mucerere muthamaki mwega thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Thiini wa gitanda kiria ari twamwitiria honio waku, twamwitiria araika ahonio thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Twaririkana muciari wa Elda Sharago uria utaraigua wega, muthamaki mwega muririkane onake. Ona mutumia wa Elda agithie na mbere gutuga mami wao, Jehova twahoya umwe thayo waku, ngoro yake iyuro ni gukwambararia na kuga ni uhotaga. Twahoya mahotanire muthamaki mwega, otanira family no Jehova thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Na ruo horo wothe wa gikuo ungikorwo no uke thiini wa family no, twarogama kigongona-ini giki kukumithia na kuhuruturura thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Hamwe na angi aria marwarite muthamaki mwega, itikira kumacerera guothe kuria mari thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Kanitha waku muthamaki mwega no uturaũririkana kuri andu aku marugamite guothe magiguthathaia muthamaki mwega, twoya witikire kumacerera thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Kanitha uyu witu wa Presbyterian naguo Jehova twauiga moko-ini maku, tugagucokeria ngatho ni tondu wa leadership iria uratuheire ya 23rd General Assembly. Muthamaki mwega meke wega, mambararie muthamaki mwega, magitutongoria Jehova. Twahoya wisdom yaku, twahoya connection yaku nawe thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ona kanitha witu wa Sociani Jehova twaiga moko-ini maku, ndungata ciaku ciothe iririkane muthamaki mwega. Council of Elders kwanjiriria session muthamaki mwega, deacons ciothe na deaconesses aria hothe matongoragia ikundi, members ciothe muthamaki mwega guku Sociani, amwe na teens aitu, amwe na wanarika na ciana citu Mwathani, twahoya iririkane othe meke wega Mwathani thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Tukaririkana mutungatiri witu amwe na family yake, ona riu Mwathani maiyuritwo ni nduma nene ya mami wao kumatiga. Jehova ririkana ndungata ino yaku, ndikanae kuma wega-ini waku, yanatuumiriria yanatutara nawe muthamaki mwega, twoye tikira kumwariria, tikira kumuhe inya thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Muthamaki mwega muthenya uyu wa umuthi twaiga moko-ini maku, tugithie na mbere na guguthathaia, tugithie na mbere na gukugoca. Twahoya presence yaku itwarane amwe na ithuĩ, twahoya revelation yaku njerũ igũrũ ria kiugo giaku, igũrũ ria ndungata ĩrĩa ũtũmĩte muthamaki mwega o kuma kaunti ya Nyeri. Jehova nĩ twamĩrigicĩria na thakame ya Jesu Kristo, atĩ kiugo kĩrĩa ũmũtũmire nakĩo gũkũ nĩkĩekwaria Jehova. Twahoya boldness yaku, twahoya connection yaku thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Jehova reke kiugo giaku gituike a turning point thiini wa miturire itu, thiini wa the new calendar of the year iria turathie kwanjiriria very soon.
thĩinĩ wa kanitha ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twetiganĩria moko-inĩ maku maũndũ mothe mũthamaki mwega tuĩka wa kũthamaka na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa ithe rĩa mũriũ na rĩa roho mũtheru twoya na twacokia ngatho. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, Amen. Tuhurira mwathani Jesu ruhi rwega tugiikara thi. Amen. Bwana asifiwe. Hello. Bwana asifiwe kanisa. Joera guoko uguo mwathani agocwo. Guoko kuu akuheire oro uguo tuhu utare hari wi macini ni araheo nginya miruke na we wi sawa. Mwathani arogocwo. Amen. Ndirenda wihugurire ucio ungi muriganitie. Umurore wega no muhega smile ndarona no nigecoraga guku uguo maitho-ini wamuhega smile ni ugutoya ngoro ya mundu ni canjamukaga wonete mundu agakuhe smile ama ni aje tumaundu turia tuonaga twi tunini kanitha tugaikara twi spiritual muno tukariganirwo turi andu na twiki twi guku thi. Bwana asifiwe. Koguo no cio ungi no endaga ga smile toguka kanitha-ini thaa ciothe unajua tulirewa ati tucemage tugiuka nyumba ya Ngai koguo twitikitie ni uke winyihitie ona ndungi wivu mundu uria twarutagwo mwathani agocwo no thiini wa nyumba ya Ngai nikuo twagirwo ni gukena gucanjamuka kwiiturura ni tondu turi thiini wa nyumba ya baba twi gwitu mucii kura dadi witu uria mundu ekaga kwa dadi wao nena dadi uguo niguo twagirwo ni guikara. Bwana asifiwe. Koguo muthenya wa Sunday omuthi ndira expect tugutinda turi andu acanjamuku tondu ni Sunday ya evangelism muthenya wa gutha ku worship Ngai to nginya tutinde tukirira tukihoya ni mathina kana mabataro ona kuwe moko maku tuwire Ngai nie ni ngui ona korwo atuika kiriga kuri andu aria angi othe hakwa nduri kiriga ni njui wi Ngai iyo tu inatosha aingirire maundu maku mothe. Bwana asifiwe. Koguo mothe ni muthenya wa kwira Ngai ni tukui tukamenya wi Ngai wikaga wari kuo wikuo no gutura na kuu nikuo guthathaia Ngai ukamwira ni ngui ni kwendete ni ngwiriragiria. Koguo muthenya wa muthi worship Sunday ni twambe okorwo ni ukurira ndirio ni wega wa Ngai no ndukaririo ni mabataro maria winamo ndukaririo ni mathina maria uragerera ndukaririo ni ni rucio ciana gucoka cukuru school fees ririo ni kuona Ngai tondu ni umwe na ni uyu riekaga. Mwathani arogocwo na gwikinya rucio ni ukaruta wira wone uria Ngai ekaga na ni kahinda ga presentation na ndenda welcome patron witu Elda Karaja nigetha tutware gikiro kiu kingi. Murathime ni mwathani wa guoko gwaku iguru wega uguo oya guoko gwaku tondu kwiho Ngai akurathime na gwike wega. Muthenya munene Ngai atuhete tuhu jokerie leadership itu ngatho ni muthenya umuthi tuhete evangelism JPRC itongoretio ni patron witu Elda Sharago muthenya wao na magetekera tuke tugoce mwathani. Ihinda ni riakinya riu ria kwira mwathani ni wagereire dadi witu ni wagereire baba tukwambiririo na dadi uria wama dadi uria wama dadi uria wama praise dadi uria wama rwimbo rwa keri o rucini ndokira ndaringaringo ni mwathani. Rwimbo rwa gatatu ni ngumwira haleluya mwathani agocwo. Dadi wama ni rwa muriithi wa Ngai na ni rwega ni tondu ni ruratwarana na uhoro wa umuthi
atä twä hoke ndandi wa ma mathä na moka ndågatindä å kä maka nä tondå nä kå rä ndandi wa ma sawa ndä renda tuwa karå yaku å guo nä tue nä moä rwä mbo rå rå kogo no tå ine hamwe ithuothe
nyumĩte kanitha wa Tasia ndĩ mũhonoku na nĩ nyendete Jesũ nĩ ũndũ wa kũhonokia. Ndĩrenda kũina rwĩmbo rwĩtagwo o kĩroko ndokĩra ndaringaringwo nĩ Mwathani ndĩ matigari ma ũmũthĩ ngacokia ngatho. Shokia gado kwekai okero kodokera Gari gone Mwathani ematigari momote gacokia ngatho okero kodokera gari gone Mwathani ematigari momote gacokia ngatho naturia maluma kwa gararia gorona igoro getia hinya kwe Mwathani mwene hinya wothe tioria joe gweka wega kana kamenya komweta edene gashia kugai ikinyetia haha okera kodokera gari gone Mwathani emati gari momothe gacokia okero kodokera gari gone Mwathani emati gari momothe gacokia ngatho. Okero kodokera ngacokia ngatho nĩ matigari nderathimĩra mũthenya ndauga ndĩmũrathime ngiumagara na ngĩmatha nĩmage gũkumia ndeithio mũthĩ Jesũ nduĩke mwega mwathĩku maũndũ makwa mothe nyonie njĩke wega okero kodokera gari gone Mwathani wega ematigari mocokia ngatho gacokia ngatho okero kodokera gari gone Mwathani ematigari momothe gacokia ngatho. Ndweria ngoro yakwa thĩinĩ ũnjikare hakuhĩ waganu wakwa ũtherie na thakame yaku tũmarĩa me nduma-inĩ macaragia ũtheri na rĩrĩa we ũgacoka ũmatware igũrũ okero kodokera gari gone Mwathani ematigari momothe gacokia ngatho okero kodokera gari gone Mwathani ematigari momothe gacokia
uguo niguo kuri tugacokia ngatho ni tondu muthenya wa kugoca mwathani. Rwimbo rũu rũngĩ eterera, rwimbo rũu rũngĩ eterera, Mwathani agocwo. rũu rũngĩ rũkũbuata Rehoboth. Mwathani agocwo. Njĩtagwo Emily kana Emily Chris. Nĩ nyendete Mwathani na ngũina rwĩmbo atĩ eterera ihinda rĩaku rĩakinya nĩ ũkũrathimwo. Studio. Studio huko juu. Eterera tiga kũmaka ihinda rĩa Uramakio niki, uramakio niki. Eterera mwathani ni aroka gwika maundu mega. Chairman bitu na elders mugirora ni aini aitu ni otura promote. Aini aitu maka promote no. Twaga kuma promote maka promote no. Tweta muini gukwa twetie Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, weka mkono hii, haleluya. Shikilia kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Genesis chapter 26 and verse 22. Isaac arejire githima kiretwo Sitna kiragia ngucanio arathika
arenjagia kĩrĩ kĩretagwo ESEC kĩrarĩa ngucanio areka atĩa no harĩ harokire gĩa gatatũ gĩtagwo Rehoboth aramwĩrire mwathani aramwĩrire haha nĩho ũgũtheremera Bwana Yesu asifiwe. Today we want to take it prophetically. Aini aitũ tokoina sociani peke yake haha tio mũico hena gĩthima Ngai arenjana nĩ marathiĩ kũraihu ahunjia me sociani tokũhunjia sociani no nĩ marenjerwo gĩthima Rehoboth na nĩ marathiĩ kũraihu kwaya aitũ tokoinaga sociani no nĩ tũrenjerwo gĩthima kĩrĩa tũkũina na sasa ni makofi na kumpigia Yesu makofi. Waigua nĩ ũkũrũgama rũgame twĩre mwathani atwenjere gĩthima. Piga makofi namna hii most tu. Niongeze volume. Atuire gwĩkĩriga ngoimĩrĩra kũ nĩrenjaga ithima ikahwo ndĩroreire mĩthabibũ yakwa nĩyagĩte maciaro tĩri na maĩ nacio itũire igunithagia Rehobothi nĩ gĩthima nyenjeirwo nĩ Ngai ũguo nĩ kuuga gĩthereme ũgũtherema unakanyanga moja alafu unazunguka Aiwa Mordekai na Esta rĩo muoyo na nĩegũtũma mũthamaki orwo nĩ toro nake Hamani ũrĩa ũtũire akwagithĩtie thayũ ekũhuka athire ona riganĩwe Rehobothi nĩ gĩthima nyenjeirwo nĩ Ngai ũguo nĩ kuuga gĩthereme ũgũtherema kaya kwerera rĩtwo nĩ itono ta Ayubu ndĩracokerio na twende unacheza tu kanisa munipatie makofi tuambie Yesu tuko na kisima ambacho Yesu anatengeneza utire modo gũthika Mefiboshethi aratũire Lodebari itũra rĩa mathĩna na kũnyarirĩka Daudi aratũmanagĩrwo ihenya mũndũ tararĩ igweta aracenjerio ina Rehobothi nĩ gĩthima Rehobothi nĩ gĩthima nyenjeirwo nĩ Ngai ũguo nĩ kuuga gĩthereme ũgũtherema kaya kwerera rĩtwo nĩ itondo ota Ayubu ndĩracokerio na wapi mikono juu kila mtu nĩwegũrĩra mwathani rũhĩta nĩegũkwenjera gĩthima Irikana mũtumia ũrĩa wandigwa ndigithũ cia maguta nĩciaitĩkĩrĩire Elisha akĩmwĩra endia rĩhe thirĩ ũguo noguo tũkwagĩrĩrwo nĩ mahinda Rehobothi nĩ gĩthima nyenjeirwo nĩ Ngai ũguo nĩ kuuga gĩthereme ũgũtherema kaya kwerera rĩtwo nĩ itondo Ayubu ndĩracokerio na Shawiri kidogo Wanangu itemenyano kwa ihinda-inĩ Mbeu ya Ngai ndĩũmagana ndĩhukaga Mũnda Jusufu mwanyendirie nduĩke ngombo Harĩa mwanjikirie Ngai akĩnyanĩrĩria Rehobothi nĩ gĩthima nyenjeirwo nĩ Ngai ũguo
double. In Jesus' name. God bless you. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Tumebarikiwa kama kwaya. Tunaimba wimbo nimeahidi kutumikia Yesu. Tutabarikiwa pamoja.
Amen. Tuhurire aria othe ma participate ruhi rwega. Na Ngai amurathime na aramutwara haraihu. Thiini wa politics njigua andu makiuga tuguthura fulani gaka ni gaitu ga gwiciarira. Koguo na ithuĩ thiini wa P.C.E.A Sosiani Parish twina aini aitu a gwiciarira. Mwathani thengio nĩ tondũ wa gĩkĩro kĩu twakinya na ũmũthĩ njugire gũkũ nĩ kwega na nĩ ngwetereire patron auge ũrĩa aigaga kwa Ngai nĩ kwega tũngĩkiuma kwa Ngai tũthiĩ kũ kũngĩ. No ũmũthĩ ndanoiga nĩ andathimaga akiuga ũguo mũno. Bwana asifiwe. Koguo gũkũ nĩ kwega ũmũthĩ kwa baba. Tũkũingĩra gĩkĩro-inĩ kĩu kĩngĩ gĩa kũigua tũkĩanĩrĩrwo maũndũ marĩa tũikũingĩra gĩkĩro kĩu kĩngĩ gĩa kũhoera ciana tũgĩtongorio nĩ Elder Karanja bado. Nĩma kwa Ngai nĩ kwega, kaba tũtũre kwa Ngai matukũ matarĩ mũthia, tũtũre kwa Ngai. In fact mũrimũ ũrokĩra atwĩra heaven is very near, kaba twĩhoke Mwathani. Hallelujah. Tũkuma kwa Ngai ũthiĩ kwao. Opposite ya kwa Ngai nĩ kwao. No wende gũthiĩ kũu, Shetani acindwe. Rũgama itũhoere ciana. Muthamaki mugi tugagũtĩana tũgagũcokeria ngatho Mwathani, ũgatũhe ciana Mwathani Ngai matu-inĩ na ũingĩ Mwathani Ngai o torĩa Mwathani werire Ibrahimu. Twagũtĩana twagũcokeria ngatho tondũ ciana citũ Mwathani Ngai ikũrĩte wega Mwathani o torĩa twakũrire rĩrĩa twarĩ twana. Mwathani tũgĩkũra wega rĩu tũrĩ andũ anene Mwathani na no tũrauga Mwathani wĩ Ngai. Ciana icio tũhete Mwathani, ciana citũ ciothe, ciana cia kanitha witũ, ciana cia bũrũri witũ, twamaririkana othe Mwathani ũmarathime no makinyĩria wega waku mũingĩ. Shetani ũroroka agahũthĩra anake na atumia kũiya ciana, angĩ magekĩrwo ngũnia magakua ta arĩa tũronaga. Twauga mĩtego yothe ya Shetani, mĩheho yothe ya ngoma ya kũnyamaria bũrũri ũyũ na kũiya ciana ciene mathiĩ makarutĩrwo magongona. Shetani wĩ mũhote, ithuĩ tũĩ o we Ngai tu nĩwe tũgũtũra mwena waku. Baba witũ nĩ twagũtĩĩa na twagũcokeria ngatho. Indo ciothe njega nĩ ũheanaga bithi Mwathani ya kuma rũciũ ũhe aciari aitũ, matikanauge mokaga kanitha na nĩ maga bithi ya kũrĩhĩra ciana ciao. Mwathani ũtũiguĩre tha na ithuĩ Mwathani tũkũhoya tũmanyitĩrĩre Mwathani Ngai na tũmarere kũringana na ũrĩa wandĩkĩte ibuku-inĩ rĩaku rĩega, tũkĩmendaga tũkĩmarutaga Mwathani gũikara hakuhĩ nawe. Mwathani nĩ twakũhoya tũigue, Mwathani nĩ twagũthaitha tũigue, na rĩtwa rĩa Ithe witũ nĩ rĩa Mũriũ nĩ rĩa Roho Mũtheru, andũ a Ngai mauge amen. Amen. Thank you Elder Karanja nĩ gĩkĩro kĩu. Na chairman ũnjĩtĩkĩrie njuge no wega rĩrĩa tũrahoera nginya ciana, gũtirĩ ũndũ wĩkĩkaga ũtarĩ gĩtũmi. Niĩ ndĩna ũira my son kena mwaka ũmwe twarĩ gĩcagi, ngĩthi kũhe ng'ombe mahuti ngakĩrĩra ngĩmũnyita tũgĩthi nake, na mũtungatĩri tondũ twarĩ home church Sunday na ũmũthĩ nĩ Monday, ahoera ciana augĩte atĩrĩrĩ, Ngai ũgitĩre twana tũrĩa tũnini tũrakuruma tũretwara, rĩngĩ manyina makĩhũra nguo no tũnyitwo nĩ maũndũ ma gũthi harĩ nyina gakurumĩte nyina atarakona kaingĩre kĩrai-inĩ agĩkanja mĩtino ĩyo. Gwoka Monday niĩ ngĩoya mwana wakwa tũgĩthi kũhe ng'ombe mahuti, nĩ harĩ ndiramu iria cigagĩrwo ng'ombe ũgekĩrĩra maĩ, gakĩrũgama na ndiramu niĩ ngĩthi gũikia mahuti. Mwana nĩ anjaragĩria no nĩ mwana wania nĩ araria no ndũrakĩigua wega ũrĩa aroiga. Koguo niĩ ndĩ cuguri-inĩ ciakwa ndaiguire mwana nĩ atiga kwaria nĩ akira, ngĩhũgũra ndakorire mwana ekĩte somersault ndiramu thĩinĩ, na mwana ume nĩ mwana ume tondũ anyitĩte ndiramu haha igũrũ ũguo no mũtwe na magũrũ ciĩ thĩinĩ. Koguo ngĩririkana mahoya marĩa mũtungatĩri arahoete agitĩre ciana,
nĩ aumire mũgima na ndarĩ ũndũ ekire no kamira itire tondũ tũmaĩ twakĩrĩ kũheu na kwarĩ msimu wa baridi koguo na elda ũguo arahoera ciana citũ itige kũiywo igĩikagio ngunia no tuone tarĩ kawaida no ti kawaida maũndũ nĩ maingĩ mũno mena ruo marĩa marekĩka gwĩ ciana citũ koguo na igĩcoka cukuru rũciũ Ngai athi na mbere na gũtũgitĩra na tũrathomithio tũtige kwandĩkaga marĩtwa ma ciana handũ maroneka okorwo nĩ burana ũkĩrĩmbo kana bagi tiga kũmĩiga handũ ĩroneka tondũ mũndũ arĩcemanagia nake akamwĩra sasa nĩ aje Chantel gakona nĩ mũndũ ũkoĩ no nĩ rĩtwa thoma nĩ thengio tũingĩre gĩkĩro kĩu gĩa kwanĩrwo maũndũ tũgĩtongorio nĩ Elder Samson. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo kanitha. Nĩ ihinda rĩngĩ rĩega rĩa kũigua maũndũ marĩa me mbere itũ na wa mbere nĩ gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa gũtũhe mũthenya ũyũ wa worship Sunday na karibuni sana handũ-inĩ ha chairman witũ na LCC na athuri a kanitha na kwa ihinda rĩrĩa kũmwalika thĩinĩ wa Sunday ĩno ya ũmũthĩ ya worship Sunday mũigue mwĩ harĩa hagĩrĩire thĩinĩ wa nyũmba ya ithe witũ. Wa kerĩ nĩtwende kũmenya kana twĩna ageni mũthenya wa ũmũthĩ angĩkorwo nĩ rita rĩa mbere kũhoya na ithuĩ ndĩona twĩnao wanakwaya Santi wanakwaya ageni aitũ angĩkorwo woka gũikara mwena ũyũ na ũretha kanitha wa kũhoera look no further nĩ wakinya mũciĩ tagwo Sociani Oasis of Love. Angĩkorwo ũracokanĩrĩirie mũthenya wa ũmũthĩ na nĩ ũgũcoka kũrĩa ũthomaga twagũtũmana ngeithi citũ cia wendo wa Mwathani. Tena mbere na matangatho ũmũthĩ nĩ mũthenya wa worship Sunday na nĩ ngwenda kuoya ihinda rĩrĩ gũcokeria ngatho evangelism through the patron nĩ ũndũ wa aini aitũ. Bwana asifiwe. Rĩrĩa tũthomaga ũhoro wa watho tugaga he kĩndũ gĩtagwo autochthonous. Autochthonous nĩ kuga homegrown witũ wa gwĩciarĩra na Gĩkũyũ. Koguo acio maina ndĩrenda Grace hamwe na kwaya itũ ũrũgame ũtũhũrithie 5 factorial tũcoke tũthiĩ na mbere. 5 factorial. Bwana asifiwe. Tupigie Elder Grace makofi nĩ ũndũ wa gwathĩka. Thank you so much evangelism. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa JPRC Sunday no tũrĩa matwĩrĩte Sunday wengĩ gwakinya ihinda rĩu tũmanyitĩrĩre nĩguo mahote gũthiĩ na mbere na mĩbango yao. Na district ya Kĩbagare ona ũmũthĩ mwĩna mũthenya wanyu wa magetha koguo twakinya ihinda rĩu nĩ mũgũtongorio nĩ elder wanyu. Nĩtũgĩte na msiba thĩinĩ wa kanitha ũyũ. Mchungaji witũ nĩ arucire nyina wao tũrĩa hihi mũiguĩte na arĩa mataiguĩte, na on behalf of the chairman ndĩrenda kũmũmenyithia atĩ mathiko nĩ ma mũthenya wa 27 kana Jumaine July kũrĩa Makũyũ thĩinĩ wa Murang'a County. Andũ mangĩenda kũ-accompany mũtungatĩri nĩ marorio meyandĩkithie na Njoroge wa Mwaũra na
ngurubu ciothe nĩ cirorio cigakorwo ciĩ represented. All groups are requested to be represented. Koguo office bearers are different groups, cemaniani onokorwo nĩ ũmũthĩ nĩguo mũbange andũ arĩa makamũrũgamĩrĩra mũthenya ũcio. Twĩna member witũ Bernard Githinji, nake nĩ arutĩte nyina wao, na nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũheo further details kuma kwĩ our registrar. Ũmũthĩ twĩna revival kuma kĩndũ hihi thaa kenda ũguo, thaa kenda na nuthu, na twerwo bado hiyo ni kionjo, koguo twathiĩ na tũcoke tũnyitane na evangelism nĩguo tũkorwo na revival. Kanisani district nĩ mũrorio thutha wa kikuyu service nĩ mũgũthiĩ kwa mũtungatĩri witũ nĩguo mũrĩkie na ihenya nĩguo mũhote gũcoka revival. Mwangaza district nĩ mũrorio after this service ya gĩkũyũ nĩ mũgũcemania harĩa Musa kiosk. District iria ciracemania ũmũthĩ nĩ Greenfields, Kanisani, Comoros, Tumaini, Central, Muthaiga na Bahati. Na district ya Bahati nĩ mũreo nĩ oda wanyu atĩ ũmũthĩ mwĩna special back to school. Koguo tafadhali okorwo ũrĩ wa member wa Bahati ndũgatĩre, no korwo ndũkuoneka follow online after the district. Christian education nĩ maramũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa kũheana ciana cianyu teen seminar ĩrĩa ĩrarĩ kuo, na through the chair lady maratũmenyithia atĩ day 1 twarĩ na ciana 157 157 children, day 2 187 children, day 3 198 children. Koguo ndĩreciria korwo kũrarĩ na day 4 nĩ mangĩrakinyirie 200 kũringana na ũguo marathiĩ. So God bless you Christian education and parents nĩ ũndũ wa kũrekereria ciana cianyu. Twĩna marũa kuma gwĩ our session clerk through the parish na ngũthoma o ta ũrĩa mandĩkĩtwo. Tangazo la parokia Women's Guild Commissioning. Pokeeni salamu katika jina lake Yesu Kristo mwokozi wetu. Wapendwa hawa ambao majina yao yatasomwa kwenu ndio wamehitimu kufungwa kitabaa na kupewa badge. Na ngũthoma atumia itu asociani peke yake, na mbere ya thomete no njũria obici ya Women's Guild marũgame harĩa marĩ. Women's Guild office. Kisha nĩ Women's Guild. Na nĩngwendaga kũria mbere ya thiĩ na mbere. Nĩ mũranjigua inyuothe? Nĩ mũranjigua? Kwaya mnanisikia? Okay. Headscarves. Ndathoma rĩtwa rĩaku ũkarũgama. Elizabeth Wanjiko. Elizabeth Wairimu Ndung'u. Jude Maina Wairimu. Rose Wambui Mahinda. Elizabeth Jerry Waweru. Jane Wamuyo Mwangi. Grace Waboi Mathenge. Faith Nyariara Wabogo. Julia Waithiegeni Njoroge. Julia Waithiegeni Njoroge. Edith Wageshi Gojiri. Susan Waithera Duo. Susan Waithera Duo. Ako juu. Rhoda Muthoni Kariuki. Rhoda Muthoni Kariuki. Stella Wamunyo Kamau. Stella. Esther Nyambere Gatirima. Margaret Kamau. Pauline
Wairimo Maruke, Pauline, Jane Waitheraboro, Teresa Wajogo Mwagi, Teresa, Jane Warira Karaoke, Jane, Ruth Wajiro Karaoke, Ruth, Agnes Wangare Mbogo, Beth Mudhoni Thuku, Esther Wajiro Maina, Esther, Rose Wajiro Kahara, Jane Mary Geteri Njero, Luce Jerry wa Shira, Luce, Margaret Nongari Mathenge, Esther Nyambura Mureithi. Tuna Guild Girls, tuna Catherine Kerago, Eunice Jabi Wairimo, Anne Njuko, Mary Mudhoni. Shonea headscarves, ituthome Abaji, Mary Nyambura Mwaura, Sarah Wamuyo Kerago, Beth Wajiro Karanja, Beth Karanja, Agatha Wagoitha Uri, Jacinta Wairimo Kamau, Nancy Jerry Mathenge, Nancy, Rhoda Wahito Mushangi, Florence Warukira Mufea, Beth Joki Jack, Beth, Catherine Wanjiro Dongo, Virginia Jerry Wairofi, Grace Mudhoni Gethiri, Evelyn Kemunto, Evelyn, Esther Meringo Degwa, Esther Degwa, Lorna Mudhoni Gashure, Teresa Wangoi Degwa, Elder Dorcas, Elder Gladys Ojikomwai, apology, Jane Wanjiro Mohio, Luce Wajikowa Gashara, Alice Jerry Kamau, Alice, Mary Muthoni Jogona, Lydia Wajiro Mwangi, Beth Mukami Wanderi, Beth, Nancy Waithera Mwangi, na Catherine Wanjiro Jogona. Catherine Wanjiro. Tuendelee na barua. Kama ilivyo desturi ya kanisa, ikiwa kuna mtu yeyote angalikuwa na kizuizi ama habari kuhusu imani, tabia au maisha ya mmoja wao ambayo ingekuwa kikwazo katika kanisa lake Kristo, na aseme wazi na afafanue wakati wowote
klabu ya wao kufungwa kitambaa na kupewa badge siku ya Jumapili tarehe 1 mwezi wa 8 mwaka huu, that is 1st August 2021, saa 3 asubuhi katika kanisa la P.C.E.A Sosiani Church. Hili ni tangazo la pili, 25th July 2021, imetiwa sahihi na session clerk wetu Elder Martin Mutonga. Anaarifiwa na patron kwamba tutakuwa na service mbili kama kawaida, na hii ibada ya commissioning itakuwa katika service yetu ya Kikuyu. Asanteni mama wetu, mnaweza kaa chini. And our gate girls. From chairman, turamenyithio ati family ya mutungatiri ni turamanyitirira otatunyitagirira families iria ingi, na turorio contribution citu ikorwo ikinyirite district treasurers rucio Jumatatu by 10:30. By 4:30, please ensure your contribution ni ikinyirite your district treasurer niguo macoke forward with the church or the welfare treasurer. Sio matangatho watu mana muthenya wa umuthi itagwo Samson Ndegwa. Napenda Kristo kama mwokozi wa maisha yangu. God bless you. Amen. Rathimwo muno Samson Elder nigututwara gikiro kiu. Ndenda gukaribisha gikundi kia evangelism nigetha moke magoshe mwathani. Karibuni. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna Mungu kama. Studio, tuweke wimbo wetu. Hakuna studio. Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna, oh, hakuna kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe. Amen. Tunataka kumuinira tugithathagia mwathani, na ungiigua ngoro yaku no ithathai hamwe na ithe no rugame. Ni rwimbo tu ni rwa guthathaia tukiuga ria mwathani aturutire kuhoya, na ni tugucokeria Ngai ngatho ni tondu ni Ngai mwega na mwihokeku. Amen. Amen. God bless you so much. Tugwetereire keyboard. We are waiting for you. Lilia wanyonile kuhoya nitakenile ndamenya kunefata wakwako liwe iguru nikoreka iwe iguaga muno titogo turagia du getana iguru titogo turagia du kana ilagai akendione mudulio lewa Jorodani toboya ine neme togoge akejare agashera kamodaraba nada twelia letwagerwa newe mesia dakenilio nemodunio newa golile Jorodani toboya ine neme togoge akejare agashera kamodaraba
Turugame na maguru maitu nigetha tuthie Mwathani. Tusimame kwa miguu yetu. Ni vizuri kumsifu Bwana. Ni wega guthathaia Mwathani. Mahinda marĩa mũhunjia kwaragia nĩ augire igũrũ gũtirĩ ũngĩ tũgeka tiga gũthathaia. Na kahinda ta gaka o hĩndĩ ĩrĩa twaiguĩra nĩ waingĩra thĩinĩ wa worship. Nĩ wega ũhingũre kanua gaku kwĩra Mwathani nĩ wega. Nĩ tondũ ti kahinda ga kawaida. Ti kahinda ga kawaida. Ndũkanoe ũndũ wa Ngai ũrĩ ũndũ wa kawaida. Hallelujah. Na nĩtũkũrathimwo nĩ Mwathani. Oya moko maku tũna igũrũ. Tũkũina worship igĩrĩ twĩre Mwathani nĩ wega. Na nĩtũkũrathimwo. Ningĩhoya wambararie ngoro yaku na kũrĩ Mwathani. Nĩ tondũ nĩ Ngai wĩkaga mageganio. Jesus Lord. Ngaiga baba nĩ wega. Ngaiga baba nĩ wega. Wandire mũgũthaini ũtukũ na mũthenya. Ndaiga baba nĩ wega. Ndaiga baba nĩ wega. Wandire mũgũthaini ũtukũ na mũthenya. Ndaiga baba nĩ wega. Ndaiga baba nĩ wega. Wandire ũtukũ na mũthenya. Ndaiga baba nĩ wega. Ndaiga baba nĩ wega. Wandire mũgũthaini ũtukũ na mũthenya. Ndũire nake baba nĩ ũndũ wa nĩ tondũ wa wĩra waku ũyũ baba wa gũgũtungatĩra na gũgũtĩa na gũgũthathaiya. Na niĩ ndoire nake baba, ndoire nake wĩra waku ũrĩa baba waheire ndũle kũrutage. Ndaiga baba twaya moko maitũ na igũrũ twakwĩra nĩ wega. Wandire mũgũthaini ũtukũ na mũthenya. Ndaiga baba nĩ wega. Ndaiga baba nĩ wega. Wandire mũgũthaini ũtukũ na mũthenya. Nĩ wagĩrĩire Jesũ. Nĩ wagĩrĩire Mwathani. Nĩ wagĩrĩire. Nĩ wagĩrĩire Mwathani. Nĩ wagĩrĩire. Jehova tũkwĩra nĩ wagĩrĩire. Nĩ wagĩrĩire nĩ tondũ wĩ mũtheru. Gũtirĩ Ngai ũngĩ. Gũtirĩ ũngĩ tawe. Gũtirĩ ũngĩ tawe. Gũtirĩ kawe Mwathani. Twagũthathaiya Jesũ. Twagũthathaiya. Twagũthathaiya. Twagũthathaiya Mwathani. Continuation tũkũmĩka afternoon. Ngai witũ amũrathime. Ngai witũ amwĩke wega. Tũikare thĩ. Amen, amen. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Gũtirĩ Ngai ũngĩ. Kũrĩa guothe kũriku mũno, ona kũrĩa igũrũ mũno, gũtirĩ ũngĩ wa kũgocagwo tige wiki. Koguo nĩ wega tũmũthathaiye na tũmwambararie kuma ũriku-inĩ wa ngoro citũ, nake no arĩtwĩkaga wega. Tũkũingĩra thĩinĩ wa mathoma maitũ marĩa tũgũthomerwo marũmanĩrĩire
Ithoma rĩa mbere rĩrauma thĩinĩ wa maũndũ ma matukũ ma tene 20 kwanjĩrĩria 15 nginya 19 tũgĩthomerwo nĩ Jane Kimani. Ithoma rĩa kerĩ narĩo rĩkuma Atũmwo 16 kwanjĩrĩria 25 nginya 31 tũgĩthomerwo nĩ Esther Maina. Mwathani agocwo. Praise God. Ithomo ritũ rĩa mbere tũkũrĩona thĩinĩ wa ibuku rĩa maũndũ ma matukũ ma tene kana 2 Chronicles chapter 20 kwambĩrĩria mũhari wa 15 nginya wa 19. Nĩngũthoma. Nake Jehazieli ũcio akiuga ũũ atĩrĩrĩ, inyuĩ andũ othe a Juda, ona inyuĩ mũtũũraga Jerusalemu, onawe mũthamaki ũyũ Jehoshafatu, ta thikĩrĩriai Jehova aramwĩra ũũ, tigai gwĩtigĩra ona kana mũmake nĩ ũndũ wa kĩrĩndĩ gĩkĩ kĩingĩ ũũ, nĩgũkorwo nĩ ũndũ wa kĩrĩndĩ gĩkĩ kĩingĩ ũũ, nĩgũkorwo mbara ĩno ti inyuĩ mũkũrũa, no nĩ Ngai. Rũciũ rokai gũikũrũka mũkahũrane nakĩo, na atĩrĩrĩ, kĩrambatĩra njĩra ya ihaichĩro-inĩ rĩa Zizu, mũkahũrane nakĩo, na atĩrĩrĩ, kĩrambatĩra njĩra-inĩ ihaichĩro-inĩ rĩa Zuzi, na nĩmũgagĩkĩona mũthia-inĩ wa gĩtuamba kĩrĩa kĩng'etheire werũ wa Jerueli. Ningĩ atĩrĩrĩ, inyuĩ a Juda na andũ a Jerusalemu, mũtikagĩe na bata wa kũrũa mbara ĩno, no gũkĩara mũgakĩara o ũrĩa mwĩnunĩte, muone ũrĩa Jehova ekũmũhonokia. Tigai gwĩtigĩra ona kana mũmake, rũciũ ũrĩa Jehova ekũmũhonokia. Tigai gwĩtigĩra ona kana mũmake, rũciũ rokai gũthiĩ kũhũrana nao, nĩgũkorwo Jehova hamwe na inyuĩ. Nake Jehoshafatu akĩinamia mũtwe wake, agĩturumithia ũthiũ thĩ. Nao a Juda ona andũ arĩa matũũraga Jerusalemu makĩgũithia thĩ mbere ya Jehova, makĩmũhoya mainamĩrĩire. Nao Alawii ona arĩa ciana cia Akohathu ona ciana cia Akora makĩrũgama nĩguo magoce Jehova Ngai wa Isiraeli, manĩrĩire na mĩgambo mĩnene mũno. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani, ithoma nĩrĩgũthiĩ na mbere. Mwathani agocwo. Ithomo rĩa kerĩ rĩkuma Atũmwo 16 kuma mũhari wa 25 nginya 31. Akorwo nĩ muonete nĩ tũgũthoma. No rĩrĩ, ta ũtukũ gatagatĩ, Paulo na Sila nĩ kũhoya mahoyaga Ngai, makĩmũinagĩra nyĩmbo, nao andũ arĩa angĩ mohetwo makamathikĩrĩria. Na kahinda o kau hakĩgĩa gĩthingithia kĩnene gĩa thĩ, o nginya nyũmba ĩyo ya korokoro ĩkĩenyenya o gĩtina-inĩ kĩayo, nayo mĩrango yothe ĩkĩhingũka o rĩmwe, nayo mĩnyororo ya andũ othe ĩkĩgathũka. Nake mũnene wa korokoro arĩkia kũgurumũka toro, ona atĩ mĩrango ya korokoro nĩ mĩhingũku, agĩcomora rũhiũ
agĩtigaria hanini eyũrage na kwĩgereria atĩ o gũkorwo andũ arĩa othe nĩ morĩte. Ĩndĩ Paulo akĩanĩrĩra na mũgambo mũnene akiuga atĩrĩ, menya wĩke ũũru, nĩ gũkorwo ithuothe tũrĩ oho. Nake arĩkia gwĩtia matawa akĩguthũka na thĩinĩ akĩinainaga na guoya, akĩgũithia thĩ harĩa Paulo na Sila marĩ, agĩcoka akĩmoimia nja, akĩmoria atĩrĩ, athuri aya, ndĩkĩagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa nĩguo honoke? 31 nĩyo ya mũico. Nao makĩmwĩra atĩrĩ, ĩtĩkia Mwathani Jesũ na nĩũkũhonokio we mwene ona andũ a nyũmba yaku. Rĩĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo. Amen. Mwathani amũrathime athomi aitũ nĩ gũtũthomera wega. Tũgũcoka kũrũgama twĩharĩrĩrie kũigua kiugo kĩa Ngai. Studio matwĩkĩrĩre rwĩmbo number 28. Watiai matawa manyu Todo dumane goka, dumanene kudu gwade matawa ni magwatia. Watiai matawa manyu Oina wedo munene Mwadanie akue goka matawa ni magwatio. Adogiri ige muno maikaire makomete. Ibe na ibe te okete atero erosoka. Watiai matawa manyu Urenga wedo munene Mwadanie akue goka matawa ni magwatio. Ciugo ciake nĩcio tawa na tũtikaĩtithio. Ona mogwati mangĩũka ndagatũrekereria. Watiai matawa manyu mũrĩ na wendo mũnene. Mwathanie hakuhĩ gũka matawa nĩ magwatio. Ciugo cia wĩtĩkio nĩcio cia gũtooria thũ citũ. Twandĩkana tũrathimwo twaga kũgĩa na nganja. Watiai matawa manyu mũrĩ na wendo mũnene. Mwathanie hakuhĩ gũka matawa nĩ magwatio. Ciugo ciake nĩcio tawa na tũtikaĩtithio. Ona mogwati mangĩũka ndagatũrekereria. Watiai matawa manyu mũrĩ na wendo mũnene. Mwathanie hakuhĩ gũka matawa nĩ magwatio. A time is coming and now has come when the true worshippers will worship the Father in spirit and in truth, for they are the kind of worshippers the Father seeks. Nĩ twagũcokeria ngatho Mwathani na twatea rĩĩtwa rĩaku.
tuga we ni wambararitio iguru ria maundu mothe mwathani hinya waku uria wari naguo kiambiriria we naguo umuthi noguo niguo gutura tene na tene nitukite giikaro-ini giki mwathani nigetha tuigue mugambo waku ciugo ciaku nicio tawa mwathani na gutire hindi ithuĩ tukahĩtithio ona mogwati mangiũka nĩ tondũ nĩ twĩgiritanĩtie na kiugo gĩaku tũtikahĩtithio mwathani aria na ndungata ciaku Jehova Ngai tukinyĩria mũgambo waku nĩ twakũhoya tukwenda gũkĩrĩra roho ũrĩa wothe ũcangacangaga maroho marĩa meyambararagia igũrũ rĩa roho waku mũtheru nĩmo tũrenda kũrehe rungu rwa nyarĩrĩ citũ mwathani twahoya ũrekererie roho waku mũtheru nigetha oerere na atawala ihinda-inĩ rĩrĩ rekereria roho waku mwaki wa roho ũke igũrũ rĩa andũ aku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nigetha tukiuma gĩikaro-inĩ gĩkĩ tumia andũ marathimĩtwo kũna nĩwe rĩu nĩ ihoya rĩa wĩtĩkio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru tũhoya ningĩ tũcokia ngatho nĩ tuikare thĩ mwathani agocwo wangĩkorwo nĩ ũranyona wega njoera guoko ũnjĩke ũguo Bwana Yesu asifiwe mwathani agocwo ndĩrenda ũrore ũcio ũngĩ mũriganĩtie ũmwĩre nĩ ageithio nĩ gatang'i ngĩra ũcio ũngĩ wega no ũkorwo ndũnanyita rĩtwa wega ũmwĩre nĩ wageithio nĩ gatang'i mwathani agocwo gatang'i nĩ kanyamũ gaka ketagwo kamũtari nĩ tũranyitana no gatang'i nĩ gũtang'atang'a kana tũratwarana mũndũ ũthiaga andũ meciragia gatang'i nĩ gũtuo tondũ woguo thiaga ti gũtuo nĩ rĩtwa rĩakwa sema amen na ndinoka ndĩnyika njũkire na my brother na nĩ ngũmũria arũgame nĩgetha amũgeithie na mwĩre rĩtwa rĩake amen nitugukite na Mary twakinya tuthire kwa Mary twacoka tuoka nake thomaga guku ni wa parish ingi amen mutikimahurira ruheni ndu wa wega wa mwathani Bwana asifiwe mahinda nĩ mathiĩte mũno ndĩna ngeithi cia mũtumia wakwa Nyambura nĩwe ndahikirie mũirĩtu mũtumia wa wĩthĩ wakwa na tũkarathimwo na ciana ithatũ kũrĩ na Kamundia kũrĩ na Ngoiri na nĩ kũrĩ na Chege icio nĩcio ciana citũ na manjĩrire ndoka ndĩmũgeithie nĩ mwaciamũkĩra na Sunday twathomaga kũndũ gũgwĩtwo P.C.E.A Murwa parish ya Mwĩogo na nĩ twaheirwo ngeithi nĩ mwamũkĩra ngeithi cia andũ a Murwa mwathani agocwo na nĩ tũkĩte na mwathani atũtongoretie na agatũhe kĩrĩgĩrĩro nĩ ndĩ mũhonoku na Jesu nĩ mwega nĩwe ũhonoketie mwathani agocwo mũndũ gwĩtwo Bwana Karanja augire tũngiuma kwa mwathani tũthiĩ kũ praise the Lord ndaririkana mũtungatĩri wĩtagwo Reverend Dr. Danyu hĩndĩ arokĩte kũhunjia gwitũ mathiko-inĩ araugire gĩtonga nĩ kwarĩ na gĩtonga na Lazaro gĩtonga gĩakua gĩathire Lazaro akua athire gĩthũri-inĩ kĩa Ibrahimu kwa Ngai nakĩo gĩtonga gĩakua gĩgĩthiĩ kwa neighbor nĩ twanyitana rĩu nĩ makĩonanaga ũyũ arĩ kwa Ngai na ũyũ ũngĩ arĩ kwa koguo rĩ gũtirĩ kũndũ tũkuma kwa Ngai nĩkuo kwega ĩra ũcio ũngĩ kwa Ngai nĩ kwega praise the Lord ĩra ũcio ũngĩ wega kwa Ngai nĩ kwega na koguo nĩ ndĩranyitanĩra na Bwana Karanja atĩ kwa Ngai titagũkũ gwĩkaga atĩa andũ maugaga kwa Inoro tikitakuo kumagwo no kwa Ngai titakuo gwĩkaga atĩa mũini wa rwĩmbo akĩina ndahunyũkĩte ngiuma kwa Waing'a ona korwo nĩ ndĩraiguire wacenjio na Ngai ateithia acio maracenjagia ndahunyũkĩte ngiuma kwa Waing'a Jesu akĩnjoya agĩthambia akĩhumba nguo ya ũhonokio kwa Waing'a ndigeka atĩa mwathani agocwo nĩ ngũkĩenda kuga thayũ wa Ngai ũkoretwo hamwe na ithuĩ tũikare kwa Ngai chairman nĩ ngwenda kuga niĩ ndiĩrĩgĩte kanitha mũthaka ũũ very lively church praise the Lord
kanitha wina andu maramenya uria mareka, kanitha urahoya na makagoca Ngai, nie guko kwanyu ni kwega. Mwathani agocwo, na nĩ ndaigua nĩ ngwenda ngagũikaranga guku kwanyu ti kũru. Praise the Lord. Nĩ tondũ andũ nĩ mokire maguũrĩirio. Sema amen. Rĩmwe nĩ tũrathiĩ makanitha ũgakora tũraikara na irathi. Rĩmwe nĩ tũrathiĩ makanitha ũgekora atĩ andũ amwe matingĩkĩina kũina, no amakorwo hiki-inĩ makĩina biririnda. Sema amen. Ukarigwo kana no mararĩ kanitha mũthenya wake wa ira, makĩinia irindo ũguo magĩkaga ũguo, makiugaga atĩ wa gũkunda kunde. Ukarigwo kana nĩ gĩathĩ, na kei tũtige ndeto icio. Mwathani agocwo. Nĩ gũkũ kwanyu tiguo gũkĩhana. Rekei tũgoce Ngai tarĩ Ngai. Sema amen. Kiugo kĩrĩa Mwathani ahete ngũkĩaria na ũkuhĩ, na ndiĩrĩgĩte kũhunjia gwakuhĩ ũrĩa ngũhunjia ũmũthĩ. Ndarĩkia kũina rwĩmbo. Bwana asifiwe. Ndĩ mũini wa nyĩmbo cia kũgoca, no ciakwa nyinagĩra mũciĩ. Na tũinaga na mũtumia wakwa, no ndanoka, koguo ũmũthĩ ngũina rwene. Mwathani agocwo. Tondũ mũtumia wakwa ndaneka atĩa? Ndanoka. Arĩa twarĩ nao kũrĩa Tasia nĩ twainire, ithe mũtiakĩonire nĩ tũinaga. Rĩu no ũmũthĩ no ngũkĩina, na no ndikoina rĩu twainĩte, na ndikoina rĩu itũ, ngũina rwene. Praise the Lord. Tiga wa mwena wakwa kendo ama thosha ngoro yakwa nĩcingĩa hotire, ama tiga wa njaragĩrio atĩra gatĩrĩ mothe mekĩkaga nĩguo nyone wega. Tiga wa mwena wakwa ũkĩndũĩrĩra ngoro yakwa nĩcingĩa hotire, ama tiga wa njaragĩrio gatĩra gatĩrĩ, ama mothe mekĩkaga nĩguo nyone wega. Igũrũ ya maũndũ mothe we Ngai wĩkaga magegania ũiyũrĩte hinya, na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩ kũmenya ndĩ nawe mũndũ wĩrĩrĩ. Wahonirie ngoro yakwa na honitega, ama gũtirĩ kĩndũ kĩega ingĩhoya njage, tondũ
twaragia uhoro wa a true worshipper. Na thĩinĩ wa service ĩno ya kerĩ tũraria uhoro wa the power of worship. Praise the Lord. The power of worship. Kana kwĩna hinya wa gũthathaiya. Hĩndĩ tuma gũkũ rũcinĩ nĩ tũthomire na tuona maũndũ maingĩ na tuona atĩ Mwathani atũrehete service ĩno nĩ tondũ nĩ service ya mwanya, tondũ service ĩno nĩ rĩrĩa tũroka we have an experience ya kĩndũ gĩtagwo worship. Nĩ yoretwo worship experience. Praise the Lord. No ũndũ ũmwe ũkũngenagia tũgĩthoma rũcinĩ nĩ hĩndĩ tũkũririkanaga itũmi ithatũ iria Ngai atũmire ombe mũndũ. Kĩa mbere, that man may have fellowship with God forever. Gĩa kerĩ, that man may be a caretaker. Na gĩa gatatũ, that man may worship God. Praise the Lord. Na gĩtũmi kĩnene kĩrĩa gĩatũmire mũndũ ombwo nĩgetha atũre athathaiyagia Ngai. Nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa wathathaiya Ngai mũkaingĩrana na Ngai. Na hĩndĩ ĩrĩa andũ marathathaiya nĩ twagĩrĩire gũkorwo tũkĩmenya maandĩko ma Ngai maratwĩra that God himself is spirit. Ngai nĩ roho na arĩa mamũthathaiyagia no nginya mamũthathaiye na roho. Mwathani agocwo. Hĩndĩ ĩrĩa Ngai ombire mũndũ kĩrĩa kĩrire thĩinĩ wake nĩ roho wake na roho ũcio nĩguo hana Ngai na nĩguo ũthathaiyagia Ngai ũgatuĩka connected na Ngai. Praise the Lord. Hĩndĩ ĩrĩa ũraigua ũrĩ thĩ mũtũrĩre-inĩ waku ũngĩenda kwarahũra ngoro yaku ũigue nĩ yarahũka, maita maingĩ nĩ kũina tũinaga, kana nĩ cia ndaci kana nĩ cia mwena ũcio ũngĩ. Sema amen. Nĩ tũratwarana andũ a Mwathani. Bwana asifiwe. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ araina ndakoragwo arĩ we, akoragwo agĩconnect na roho ũrĩa ũrĩ ho. Na koguo tondũ Ngai we mwene nĩ roho, for us to connect ourselves with God, we must offer worship to God. Sema amen. Mwathani arogocwo. Tarĩu ingĩambĩrĩria kũ-worship haha, gũtirĩ mũndũ ũngĩtigwo ahingũrĩtie maitho. Ithuothe tũhingaga maitho nĩgetha tuoe moko maitũ na igũrũ. We connect ourselves with the deity. Sema amen. Praise the Lord. Ũkeheria maũndũ mothe marĩa marakũnyitithania na maũndũ ma gũkũ thĩ. So worship is very key when it comes to the issue cito cia gwĩconnect na Ngai, kwĩnyitithania na Ngai. Mũthuri angĩenda kwendwo nĩ mũtumia amũinagĩra rwĩmbo, kana tiguo? We nĩwe njata yakwa, ũyũ ũngĩ nĩ mũingĩ ikeno, kaĩ mũtakũinana nĩ mũrũĩ na nĩguo mũrũringithagia. We nĩwe njata yakwa, ũyũ ũngĩ nĩ mũingĩ waga. Hĩndĩ ĩyo nako no kũbĩrĩrĩka karabĩrĩrĩka gagacũngĩrĩra. Mwathani arogocwo nĩ ũndũ wa kwĩrwo we nĩwe njata yaũ. Sema amen. Ndĩmwĩtaga maĩraba ndoanie kĩheo kuma kwĩ Ngai, sweetheart no rĩake. Sema amen. Hĩndĩ ĩyo nĩ hĩndĩ ĩrĩa andũ makenanĩtie. Sema amen. Matua kũrakarania makũina rwĩmbo, waigua nĩ ũgũthiĩ. Niĩ ndikũnyitĩte, waigua nĩ ũgũthiĩ na matiga kũndwara. Ĩrocio ngene rwĩmbo. Sema amen. Mwathani arogocwo. Because the song has power. Kĩbiriti-inĩ kĩu gĩakorwo rĩrĩ wakwa niũ. Ukamenya mũndũ ũcio hĩndĩ ĩrĩa rĩgakwarĩ tene. Because the song
has power in it. Sema amen. This is hede ya turenda go connect na ando agoko thi. Na ithuĩ hĩndĩ ĩrĩa tũrenda gũconnect na Ngai. Sema amen. No nginya tũmũnengera rũgoco rũrĩa rũrĩ rwake. Praise the Lord. Gũtirĩ Ngai ũngĩta. Gũtirĩ ũngĩta. Gũtirĩ Ngai ũngĩta. Gũtirĩ Praise the Lord. Koguo no nginya tuhe Ngai kĩrĩa kĩrĩ gĩake. Wangĩkorwo nĩ ũkwenda gũikara ũrĩ in tune na Ngai, no nginya ũmũnengere worship. Praise the Lord. Ti ũhoro na kũinaga o nyĩmbo cia kũgoca kana nyĩmbo hĩndĩ ĩrĩa maũndũ marĩ mwega. Tĩ rĩu nĩ ũkũhota kũina ũhoro mwega wa gũkena nĩ ũkĩte gũkũ tondũ kwĩna nyama nyingĩ. Praise the Lord. No twagĩrĩire tũkorwo tũkĩmenya we are supposed to be in touch with God in day out. Mwathani arogocwo. That is 24/7. Twagĩrĩire gũkorwo tũgĩtwarana nao. Na koguo tondũ wewe na roho, you must give God the true worship. Hallelujah. Sema amen. Na nĩ ndĩracokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa kanitha wa gũkũ Sociani. To realize that there is power in worship. Todo mathina ma andũ aingĩ nĩ magũkinya mũico. Hey! Sema amen. Todo nĩ tũgwĩconnect na Ngai ũrĩa we. Hĩndĩ ĩrĩa twarĩ Tasia, nderirie andũ kwarĩ na mũndũ wetagwo Moi gũkũ. Moi? Kũrĩ ndĩ mũtamũĩ. Ũrĩa wĩrĩga kũhurũka our president. Angĩatuĩkire nĩ agũka gwitũ Nyĩrĩ. Thuguru gũtirĩ yathomagwo. Twaumĩragio tene bara. Tũgatũnge Moi. Twamũtũnga handũ hetagwo ha Mũrũngũ. Kana ha Marũa. Harĩa Marũa hau junction rĩ. Angĩkorwo arathiĩ na kĩganjo rĩ, tũkumĩra Marũa. Nĩ tũranyitana. Angĩkorwo aroka na Nyĩrĩ, tũkumĩra handũ hetagwo ha Mũrũngũ. Wahĩtũka ha Power hau, harĩ handũ hau. Tũkoimĩra ho. Tũgeceta. Na tumĩririo thaa igĩrĩ na Moi arĩ oka 8. Gũtirĩ kũrĩa. Sema amen. Tondũ Moi nĩ areka atĩa? Ũmũthĩ nĩ ũguũkagwo nĩ atĩ arutani nĩ marĩ na thiri. Tĩ Moi oka matirĩtigwo theri. Sema amen. Hĩndĩ ĩrĩa tuona Moi akuhĩrĩria harĩa tũkegarĩka. Sema amen. Ĩro cio ngĩkũria rwĩmbo rwa gũkumia njamba ĩno tũkakĩmũkumia tũkamũinĩra agacoka mũhuko akinya hau atũrora akoria wabi mwalimu ya watoto hawa. Sema amen. Agacoka mũhuko akauma na kĩmanjĩka kĩa noti ngiri ta 100 akauga watoto wagure nyama. Sema amen. Tukamenya nĩ mũhũno mũthe tondũ wa kũinĩra Moi. Ngai ndahana Moi. Hallelujah. He is above president. Hallelujah. And so when we offer the true worship, our life will never be the same again. Hallelujah. There is power in worship. Mutirekendekie. Tũgũgĩthoma gĩa thaa 8. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ. Worship nĩ atĩa? Tũkiuga there is power in worship. Tondũ twagĩrĩire gũ take position itũ. Number 1, power worship, brings refreshment of the mind and the body. Praise the Lord. Kĩndũ gĩtagwo worship kĩrehaga refreshment ya meciria na gĩkareha refreshment ya mwĩrĩ. To meciria maika. Reke ndĩmwĩre athuri a gũkũ nĩ mwanjaka bwana Karanja. Tondũ athuri a gũkũ ndona nĩ mararĩa rwĩmbo biũ. Matirĩ na ũrimũ. Ũkoragwo na athuri arĩa angĩ. Tondũ athuri twetuire tũtigĩtutaga wana wa kũina. Na nĩkĩo ona twathiĩ mũgithi-inĩ mũkoraga nĩ aingĩ marĩ mũgithi-inĩ. Na atimia manjakaga matiendaga kũmenya kana gũkuĩte kĩbeti kĩna mbeca cigana. Mũgithi woka gĩteanagio hau. Akaingĩra mũgithi. Nĩ tũranyitana. Ambia kwĩrwo follow rida. Ũgakora Ngai Mwathani ũyũ no mũtimia ũrĩ. Nĩ tondũ ndarĩ na ũhoro ũcio. Tondũ
Every song brings the refreshment of the mind and the refreshment of the body. Na nekia timi ya igematirakua kaburi nyingi ni ciama. Ona corona yoragete aige. Corona yoragete andu ni atimia kana ni athuri. Niki tondu ithuĩ tũkoragwo tũrĩ harĩa ndiũyũ ndũngĩ. Sema amen. No agũkũ ti ũguo. Bwana asifiwe. Because worship brings the refreshment of the mind and the refreshment of the body. Ndũngĩ ũkohe Ngai kĩgoco ũgĩcoka kũinũka ũinũke ũrĩa uma. Angĩkorwo ũkire wahe Ngai kĩgoco ũrĩ mũrwaru ukiriagwo ni mutwe ukiinuka. Hallelujah. You will be refreshed. Hallelujah. Number 2, worship touches the emotions of the people. Worship nehutagia emotions cia andu. Angĩkorwo uri murakari wenda gutiga kurakara, give God the true worship. Sema amen. Ene turanyitana andu a Ngai. Wagĩkorwo nĩ ũkoragwo ũkenete mũno, he Ngai worship ĩrĩa ĩrĩ yake. Gĩkeno gĩaku nĩ kuongerereka gĩgwĩka atĩa? Tondũ hĩndĩ ya woka kwĩ Ngai weitũrũra na worship, ona ũngĩkorwo nĩ ũkũrakarĩte, wacemania na ũyũ mwene hinya, ũkũinũka ngoro yaku ĩkenete, ũkaigua nĩ uma harĩa hagĩrĩire. Sema amen. Waririkana atĩ kwĩna Ngai, woka wahe Ngai worship, ukimwĩraga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, wona warĩkia rwĩmbo rũu ũkamenya ona ũrĩa ũgũkũhete stress ndahana Ngai. This is the true friend. Hallelujah. Worship touches the emotions of the people. Number 3, worship acts as a key to the gate of God. Worship ĩkoragwo hana fukolo cia kĩhingo kĩa Ngai. Na nĩkĩo ndĩrera Frank na andũ arĩa maratongoria kĩgoco no nginya mwĩmenyerere, tondũ ithuĩ nĩ ithuĩ hingũro cia kwĩtĩkĩria Ngai oke. Hello. Sema amen. Hĩndĩ ĩrĩa ũkona kanitha wĩna breakthrough nĩ tondũ andũ nĩ mahete worship kĩndũ kĩa mbere. No kanitha ũngĩgathiĩ ũkore nĩ mũmũ ona nyĩmbo iria maraina. Nduga amen wega. Sema amen. Ũkoraga nginya rwĩmbo nĩ andũ nĩ marahĩtia na nĩ rwĩmbo moĩ. Kai Jesu nĩ mwega twendete. Ukaigua cio nĩguo maraina na angĩ maraina. Kai Jesu. Ukaigua nĩ matigiri arĩa rĩu na matirĩ hamwe. Ũrageria gũtwaranwo gũtingĩka atĩa. No hĩndĩ twahe Ngai worship, I'm telling you, God can no longer sit in heaven. He must come down and visit the people who are worshiping him. Praise the Lord. Mwathani agocwo. Koguo no nginya tuhe Ngai kĩgoco kĩrĩa kĩrĩ gĩake, because worship acts as a gate of God. Praise the Lord. Nambe weki, worship connect us with God. How ne gugete orege na ndacokera. Worship ito connectaga na Ngai. Ngai we mwene. Todo hutagia ngoro ya Ngai. Na nĩkĩo mũini wa rwĩmbo marainire kĩgoco nĩ irio ciao cia Ngai. Sema amen. Ũngĩenda kũhutia no thathaye ngoro ya Ngai. Give him the true worship. Na nĩkĩo hĩndĩ wanoka kanitha mũkahe Ngai worship ĩrĩayo ũiguaga nginya ta kwĩna kĩgunyĩrĩrĩ, because the presence of God is just around where you are. Ũkaigua ndũrĩ wika. You can feel the presence of God because worship is connecting you with your God. Say amen. The other one is that worship unites us and it does not divide us. Kĩrĩa twahe Ngai gũthathaiya tũtuĩkaga nĩ twanyitana no tũtingĩgayũkana. Worship, it always unites us, but it does not divide us. Praise the Lord. Hĩndĩ ĩrĩa gũkũ ndũngĩmenya nũ elder na nũ ũtarĩ elder. Inyuothe nĩ mũhanaine. Sema amen. No ũka kanitha ciana kũrĩa gwitũ gĩcagi. Elder nĩ twĩkũraine. Muonekere, mũthiĩre, mũrĩre na mũnyuĩre.
na tukwambĩrĩria na mũinĩre ona mũinĩre nĩ ũrauga kana wĩyeroda no hau no mwĩrĩ ndũnjoera guoko ũnjĩke ũguo sema amen. But when we give the God the true worship ndũrabatara gũkũrana no mũthĩni na no gĩtonga, ndũrabatara kũmenya mũndũ ũrĩ no tarĩ. Hallelujah. Ndũramenya kũmenya the status cia mũndũ, because worship unites us, it does not divide us. Sema amen. This is the power of worship. Hello. Worship gives us victory. Kĩndũ gĩgwĩtwo worship gĩtũheaga ũhotani, na gũtirĩ hĩndĩ tũkahotwo angĩkorwo nĩ tũthathaiyagia Ngai. Haha nĩ hega, tũtiarĩ kĩene, tũtiarĩ andũ marĩ riri, katarĩ worship yatwĩkĩrire riri. Nĩ koguo kĩrwo atĩrĩrĩ, mũhumbani ririre mũthakaria mĩtĩ ya gĩthaka nĩ Ngai. Sema amen. Hani onjeraga andũ tigai itherũ. Just give God the worship he deserves. I'm telling you, you are going to be victorious in your life. Hallelujah. Tondũ ũcio nĩguo Ngai aratwĩra, gũtirĩ hĩndĩ ũrĩhoteka if you are giving God the true worship. Praise the Lord. Mwathani agocwo. Ndorero ũcio ũngĩ mũriganĩtio mũrie we wĩ harĩu. Praise the Lord. Because worship will always gives us victory. Na gũtirĩ hĩndĩ tũkahotwo, tũrĩtũũraga tũrĩ ahotani. Ndoka kiugo-inĩ kĩarĩa theru, arĩa mahotanĩirwo nĩ Ngai, arĩa matuĩte matua kũrũgama na ciugo cia mano cia ũmĩndo. Mwathani wao arĩa matiũĩ kũhotwo nĩ take. Worship breaks every obstacle and every chain. Sema amen. Kĩrĩa kĩeheragia mĩnyororo yothe ti kĩndũ kĩkĩ, nĩ gũthathaiya Ngai. Sema amen. Because you know, when we give God the true worship, we break every chain and we break every obstacle. Kai andũ ateti magethiĩ ũteti-inĩ rĩ, mahũthagĩra kĩ? Andũ maandamano rĩ, tondũ gũkũ kwanyu nĩkuo makoragwo mathondekagĩrwo maandamano, mathondekagĩrwo Nairobi. Haki yetu kana ti gũkũ ciumaga cigĩgatũkora kũrĩa gĩcagi-inĩ. Andũ mathiaga na kĩ? Eti rwĩmbo haki yetu, Gatangi must go. Eti rwĩmbo rũrarĩo, tondũ hĩndĩ ĩrĩa twambia kũina haki yetu, mũtienda kũmenya nĩ kĩĩ kĩrĩ harĩa, ona nĩ hakona thigari igana. Hallelujah. Tutapenya pale. Solidarity. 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 For the youth. Angĩkorwo acio nĩ maramenya rĩ, ithuĩ tũrĩ kanitha-inĩ. Hallelujah. Nĩ ithuĩ tũrĩ agũka kũina nĩ rwĩmbo rwainirwo nĩ Paulo na Sila makĩokorokoro mĩrango ĩkĩhingũka. Nĩ rwĩmbo rwainirwo nĩ Paulo na Sila makĩokorokoro mĩrango ĩkĩhingũka. Ũkai tũmũinĩre ũcio ũrĩ igũrũ mũno, tondũ arĩ na hinya igũrũ rĩa mahinda. Hallelujah. Ĩrocio, you must give God the true worship. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ gwĩtwo Jehoshaphat okĩrĩirwo nĩ thũ ciake, okĩrĩirwo nĩ andũ othe, andũ makamũkĩrĩra, akĩũria gwĩka atĩa acemanithirie andũ ake othe marĩ mũcemanio. Sema amen. Merirwo ũndũ ũmwe, Ngai akĩaria akĩrwo mbara ĩno ti yanyu. Sema amen. Makĩrwo mbara ĩno ti yanyu. What you need to do, take your position, stand still and see the victory of the Lord. Mwathani arogocwo. Ĩrocio ũngĩ mbara ti yaku. Mwathani agocwo. Athuri nĩ mũrũire mbara mũno, na no kũkimwo tũrakimwo. Wĩhokei Ngai, mũgĩtwĩraga nĩ athuri a Nyĩrĩ marakimwo.
ndiraugire ha Kayole ndireria andu Kayole ungikona kwa mwaria gukiura kwa mukiri kworire tene ungikona Nyeri makihurwo guko mwarikeirio Ngai ti mwega ndikorekerio mwarikeirio horo na thiki hora sema amen mwathani arogocwo kenda kuga gutira makania bara iria turacemania nacio. The word of God is telling us bara no ti yaku rogama we hade. The battle belongs to the Lord. Kayalaria koiga terere. Just take your position. Hallelujah. Take your position. Mwathani arogocwo. And your position is simple. It is just to give God praise. Gaire mwekaga yondu ritari tacia biyo. Ni mwegai ndakoragwo hana tatari serious. Ni imagine ne Jesse yathie korwo nayo. Jesse. Na ndio Jesse ni evagite kuria. Ngai areria chairman na Karaja. Eta Karaja toka. Adu evangelism hana atia. Na ne Jesse yathie korwo nayo. Jitira adu praise. Wetirwa Frank. Frank toka. Frank yoka. Hewi negete baki adu aria mokaga. Ine. Ginya muhetera ni urakwira uyu. Oka rugama. Mwathani arogocwo. Hindi ya gutigirwo imundu ta ici rugama indogo. Ni murona njamba iria ciatigitwo. Ona yo kethie bara okethie na u. No ukui ayo. Ithe nduhotirwo rucine ni uyu. Ikaraithe mahorera iro mwathani arogocwo. Bwana asifiwe coka haria Frank. Akerwa haleria andu akoina mwathani arogocwo. Na heteria twirikithia kigoco. Victory will be seen. Hallelujah. Take your possession, my friend. You don't need to fight. The battle belongs to the Lord. Your possession is simple. Oh, say amen. Mwathani arogocwo. Mundu gwitwo kana mundu gwitwo Paulo na Sila makehutia kiugo makenyitwo mageikio korokoro. Adehega. Sema amen. Na makiohwo macegera makenyitithirio nginya moko na maguru na mageikario thi makiuga tuai moko tuai maguru mutinoha kanua. Sema amen. They remember there is power in praise. They remember there is power in worship. Makeheka ikegoso. Niohe. Sema amen. Mwathani arogocwo. Makiambĩrĩria ona mwarega. Niĩ no ngũthiĩ mĩaka mĩingĩ nĩ ndatuire itua. Praise the Lord. Mwathani arogocwo. Makiambĩrĩria kũina rũu rũngĩ. Ndireka mahiga maine. Ndireka mahiga maine. Nĩngũkũgoca o rĩu ndĩna mĩhũmũ nĩkũmenya wega tiga nĩwe. Hihi mũtũrĩre wakwa ngĩtaria atĩa. Mwathani arogocwo. Makiambĩrĩria kwambatĩria kĩgoco no nĩohe moko na magũrũ. Hallelujah. Makĩtindĩka kĩgoco na nĩohe magĩtwarithagia kĩgoco athi quick ĩgĩũka because the King of Kings. Hallelujah. Mwene mbũtũ ya ita aigua ndagũikara igũrũ rĩngĩ. Mwene thero ciothe akĩharũrũka. Sema amen. Agĩũka na gĩthingithia mĩnyororo ĩgĩtuangĩka makĩũkĩra matikũra. Tori ũcio gĩkorwo nĩwe ũngĩarĩ. Kone andũ amwe mangĩanyitagĩrwo haraihu. Ĩrĩ tũranyitana. No aya hĩndĩ ĩrĩa mohorirwo mũthigari arĩ o toro makiambĩrĩria kũrũgarũga. Hallelujah. Makĩgocaga Ngai makĩmũthathayagia makĩmũinagĩra. Hallelujah. Nginya mũthigari agĩũkĩra. Hĩndĩ ĩrĩa okĩrire agĩciria nĩmekire atĩa nĩmorire. Akĩruta rũhĩa yũrage makĩmwĩra brother tuko area tu. Tuko Inandi. Tujaenda mahali. Polea kiasi. Ni worship tu kiasi. Sema amen. Ogo tuohete na macegera
lakini we know how to connect with our God. We know how to connect with the Almighty. Oh, I want to tell you, today is the day that the Lord has made. And it doesn't matter. And it doesn't matter. And it doesn't matter. Look at my. We just need to give God worship. The true worship. The worship that is going to connect us with our God. Gotirama kania maodo masio tigire makuhanetie mosie. Gotirama kania bara iyo tige ile gwaku mosie. Gotirama kania bara iyo nesio wera ine gwaku. Gotirama kania okere iwono now. Gotirama kania oria moigete. Oh, we are just giving God the true worship, and God is going to do something. More than Yagosho. God is just doing a visitation today. God is just doing a visitation. Just open your mouth and just say that. Ugane kavaretoa. This is the powerful word, the powerful name. Open your mouth and just say that. Blessed be the name of the Lord. Just sit. Father, we give you glory. In that mood of silence before the presence of the Most High, possibly you are in our midst. No korowega tagateine gaito. Na nĩũraigua ũhanĩte ta mũtumia ũyũ warĩ Mũsamaria. Ona oĩ maũndũ marĩa arĩ namo. Jesu akĩaranĩria nake akĩmwĩra ihinda nĩ rĩroka na rĩu nĩ ikinyu. Hĩndĩ ĩrĩa hoi Ngai marĩmũhoyaga nama na roho. Na mũtumia ũyũ nake akĩgarũrũka nake agĩtuĩka ambassador of Christ. Agĩtuĩka wa gũthiĩ gwĩtaga andũ. Possibly you are in our midst. Na ndũrĩ wahonokana nĩ ũraigua Mwathani nĩ arakwarĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Ni ukwenda gũtua itua rĩa gwĩtĩkĩra Kristo nĩgetha akũhonokie, nĩgetha ũheage Ngai rogoco rũrĩa rũrĩ rwake, so that you may connect yourself with God, nĩgetha maũndũ maku matuĩke nĩ makũgarũrũka mũthenya wa ũmũthĩ. Wĩ gatagatĩ-inĩ gaitũ nĩ ũtũrĩte ũkĩte kanitha na ndũrĩ wahonoka, and you want to give your life to Jesus Christ. Nĩ twagĩrĩire tũmenye atĩ kĩgongona kĩa gũgoco kĩrĩa gĩtũrĩte kĩgambarĩtio kanitha-inĩ ũyũ nĩkĩo kĩhonoketie aingĩ aitũ. Otherwise nĩ tũngĩninĩtwo nĩ kĩng'ũki gĩkĩ gĩũkĩte. Ngai arenda gũconnect nawe. We wĩ gatagatĩ-inĩ gaitũ, you are not born again and you want to give your life to Jesus. O harĩa ũrĩa mbararia guoko gwaku na igũrũ. Nĩ kũrĩ na ũmwe ũrenda kũhonoka. We ũraigua nĩ ũkwenda kwamũkĩra Kristo ta Mwathani na mũhonokia wa ngoro yaku. Ndũrĩ wahonoka. The only thing, the only way you can do the true worship is by just giving Christ your heart. We ũkwenda kũhonoka, ambararia guoko gwaku na igũrũ o harĩa ũrĩ. There is God in heaven who knows how to save. There is God in heaven who knows how to connect
himself with his people. But this time God is giving a chance. Are you there? You want to give your life to Jesus? Jesus, Lord. Are you there? You want to give your life to Jesus? Nigetha tuhote guthii na mbere mwanake ucio adirect uria guikũrũka haha nigetha tuhote kuhoya ni kuri na mundu ungi urenda kuhonoka. God bless you. God bless you. Ni kuri na mundu ungi urenda kuhonoka. There is somebody that God is calling. Ngai ni arenda utuike his vessel nigetha atuike ni agutwarana nawe so that you may connect yourself with God. We are waiting for you. Waigua mugambo wa Ngai ndukomie ngoro. Muthuri uyu ni uturite ukite kanitha. Mutimia uyu muiritu uyu, you have been a very good church goer, but this is a season that God wants to connect yourself with him. Just because of a faith, we are waiting for you. Nikuri na ukiuroka. God bless you. Nikuri na ukiuroka. We are waiting for you. The Lord God is just giving you this chance so that you may connect yourself with him. It is all in vain. Connect yourself with God that you may give God the true worship. We are giving you this chance. We are giving you this chance. I feel deep within me that there is somebody God is calling today. We are waiting for you. No call we got to do you ni maundu mariko koretwo kigerera? Do you ni maundu mariko koretwo kiriwo kani ukahotana? There is power in worship. Wewe na ihoyo kienda tuhoe hamwe nawe. Abararia guoko gwaku na iguru o hau uri na Ngai ni kuri undu mweru hareka. Wewe na ihoyo kienda tuneane kuri Ngai. There is God who does exceedingly abundantly kuri uria ithuĩ twĩciragia njĩra ciake itingĩmenyeka. Wewe na ibataro ya guoko gwaku na igũrũ wega. I just want to pray and commit yourself to God. Tutiramakania how many battles you are facing. Tutiramakania maũndũ macio makoto makogokorete. There is God who is connecting yourself with him. Abararia guoko gwaku na igũrũ wega woete guoko igũrũ wega. Just lift it properly. Shall we pray? Mwathani twakira ki tũrĩ mbere-inĩ yaku tondũ wewe kĩgongona gĩtheru. Mwathani wanambarario nĩ andũ maũndũ manene makahanĩka. Tũkĩte gĩikaro-inĩ gĩkĩ ta kanitha wa Sociani nigetha twambararie rĩtwa rĩaku that we may worship your name. Mwathani rĩtwa rĩrĩ nĩrĩo watũtigĩire ũkĩtwĩra it is a strong tower. When we call unto you, we get refuge, Jehovah God. Mwathani andũ aya nĩ mambararĩtie moko mao na igũrũ. Ndahoya Jehova Ngai ũcemanie na ibataro rĩa mũndũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Mwathani cemania na mũthuri ũyũ, cemania na mũtimia ũyũ, mwanake na mũirĩtu Ngai. Mwathani, understand the situation ĩrĩa andũ aya aku maregerera Mwathani. Mbara iria makorithĩtio nĩ ũrĩa mũũru nĩ twacikanja tondũ we nĩwe mũrũi mbara ũrĩa mũnene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Release your power upon their families. Release your power upon their bodies. Release your power upon their hearts. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Every chain and obstacle, we want to lace against it in the name of Jesus. Mwathani kũrĩa andũ cio nĩki ciao itũrĩte ihingĩrĩirio nĩ ũrĩa mũũru nĩ twaciregerũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mwathani mbara icio irarĩ kuo nĩ twacikanja. Mwathani mũrimũ ũcio ũrarĩ kũu nĩ twaũregana naguo. Wagi ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wa mũũrũ na mwarĩ wa ithe witũ nĩ twakanja thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. You are opening a door that there's nobody can shut, oh God. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Release your power together to experience the worship that Lord you have said. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twahoya ona ningĩ twacokia ngatho. Appreciate God with a clap.
Rekei twambararie moko maitũ na igũrũ tũrĩ ithuothe. Twambararie moko maitũ na igũrũ ithuothe. Tukwenda kwĩneana moko-inĩ maku na Mwathani. We surrender all into you. Mwathani nĩ tũkwenda gũtũra tũgũthathayagia. Tondũ twamenya nĩ tũmenyete kwĩ na hinya wa gũgũgoca. Githĩ ndwahotanĩire Jehoshafatu. Githĩ ndwahotanĩire Paulo na Sila. Ona githĩ ndwahotanĩire Petero hĩndĩ ĩrĩa nake oikĩtio korokoro. Naguo kanitha ũkĩambĩrĩria gũkũgoca. Mwathani ona ithuĩ tuoete moko maitũ na igũrũ. Na nĩ tweyamũra mahinda-inĩ maya. We are going to give you the true worship. Mwathani tondũ twarealize there is power in worship. Twayeneana harĩwe na twahotha harĩwe. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa na Mũriũ na Roho Mũtheru twao ningĩ twacokia ngatho. Amen. Turia imaru. Possibly chairman and few elders, you can just come and stand behind them. Tondũ ũcio nĩguo twamũrĩirwo. Bwana Karacha. Kwena Ngai ũhonokanagia na agatũũria. This is what the Lord God is doing today. Amen. Rekei tũhoe. Twambararie moko maitũ harĩ. Mwathani, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩ twagũcokeria ngatho. Nĩ wega nĩ tondũ wa endwa aya Mwathani maigua mũgambo waku na moimĩra. We nĩ ũmonete no kamamenya wega. Arĩa ithe witũ aya Jehova Ngai nĩ makwĩnengera. This is the true worship. Nĩ meruta ta igongona rĩrĩ muoyo. Marigicĩirio nĩ athuri a kanitha. Mwathani twamaneana kĩgongona-inĩ gĩaku gĩtheru. Na ta ũrĩa maandĩko maku maugĩte. Nĩ twahoya mĩtũrĩre yao ĩgarũrũke. You are going to transform them, Jehovah Lord, by renewing their minds in the name of Jesus. Mwĩcirĩrio wao wa tene nĩ wathira. Nĩ ũramahe mwĩcirĩrio ũngĩ mwerũ Ngai. Aya rĩu moe tondũ nĩ aku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Shaitani nĩ tũgũkũririkania ndũrĩ na kanya igũrũ rĩa andũ aya. Rĩu nĩ a Ngai kĩũmbe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mwathani twahoya ũmore thithi wao na thakame ya gatũrũme. Nĩgetha ũgĩũka kuona andũ aku Jehova Ngai, ona mũraika wa gĩkuũ angĩũka ndakamakorerera tondũ mena thakame thithi-inĩ wao Mwathani. Nĩ mahonokete Ngai. Mwathani twahoya ũtharie marĩĩtwa mao kuma mbuku-inĩ ya gĩkuũ ũmandĩke ibuku-inĩ rĩa muoyo. Matharie marĩĩtwa mao kuma rũkũngũ-inĩ rwa thĩ ũmandĩke thĩinĩ wa ibuku rĩa kĩririkano. Ũkĩririkana nĩ athari waku, they shall be among the number. The spirit of backsliding, we denounce it in Jesus' name. Take their life, let them be consecrated for you. For this humble prayer of faith in the name of the Father, Son, and the Holy Spirit. Amen. Logamai. Jehovah, we thank you. We give you praise. Amokera ugoshi Tiderone wagereire Gotire na gotire Gotire ogetawe Wewe gai monene Amokera ugoshi Jehovah, we thank you. Thank you, Jesus. Hallelujah. I want to give the chairman possibly to direct us from here. Ngai amũrathime mũgĩikara thĩ aya matigwo haha chairman nĩ akũmera tondũ nĩwe ũmoĩ wega. Praise God. Kwa majina naitwa Betty. Praise God. Kwa majina naitwa Betty Magiri. Naishi hapa Nasra. Nimeokoka. Nasira hiyo ni Kanisani district.
Hebu karibia. Praise God. Kwa majina naitwa Masi na nimeokoka na naishi Kayole. Naishi Kayole na asante. Umeokoka. Mr. Joy. Bwana asifiwe kanisa. Eti kwega. Tita goko gwekaga atia? Kumagwo. Nona andu no guka maroka. Tiku utita goko kumagwo mwathani agocwo. Nĩ thengio kwĩ Ngai. Nĩ tondũ roho wa Ngai nĩ atuhũrĩra mũhũri. Tũtingĩgoca Ngai na tũthathaie Ngai tume magũrũ-inĩ make oro ũguo. Bwana asifiwe. Na ĩyo nĩ ishara ya kuonania mĩnyororo agĩkorwo no ahote kuohora acio erĩ mĩnyororo ĩrĩa tũrĩte mohete ya mehia, ona ithuĩ thutha wa kũmũgoca na kũmwambararia tũkiumagara mĩnyororo ĩrĩa yothe ĩtũrĩte ĩtuohete, ũndũ ũcio we ũkũiguaga nĩ ũkuohete biũ, no nginya nĩ mũtuange. Amen, amen. Koguo nĩ wega kwĩ Ngai na nĩ thengio kwĩ mũhunjia. Ngai akũrathime. Ndiĩrĩgĩte kuona mũhunjia nani wa magegania gĩthemba gĩkĩ. Na ndĩretĩkia arĩa maragĩikagia kĩbiriti gũkũ nĩ ahonoku matikuga kĩbiriti nĩ wakĩu ũmũthĩ. Na acio marohete mĩrigo ndĩnama nĩ megũthiĩ kũmĩohora nĩ tondũ wa kĩ? Acio mareragwo waigua nĩ ũgũthiĩ ndikũnyitĩte rĩ, rĩu ĩmũnyite, si ndio? Gũtirĩ kũndũ ũgũthiĩ tondũ mĩnyororo nĩ mĩku atĩa? Nĩ mĩtuangĩku. Ũndũ ũrĩa ũrangenia na gũthathaia Ngai nĩ atĩ gũtirĩ mĩhaka. Ngai ndacagũraga nũ, nĩwe we mwenyewe o ũguo tariĩ. Na ti nginya atĩ ũke kanitha nĩguo mũthathaĩre kuo kana ũmũgocere kuo, kana nĩ wĩra-inĩ, kana nĩ ũgĩthiĩ na bara, kana nĩ gwaku nyũmba, nĩ ũkoragwo na freedom ya gũthathaia Ngai o ũguo tariĩ o handũ hothe. Mwathani agocwo. Koguo ndĩtĩkia tũkiumagara spirit ĩyo twĩnayo tũgũthiĩ nayo wiki ĩno mwaki ũcio gĩakanaga na Sunday tũgoka bado tũrĩ onaguo. Tũkũingĩra gĩkĩro-inĩ kĩu kĩngĩ gĩa kũthathaia Ngai na indo iria Ngai atũhete. Ona kũheana indo no part ya gũthathaia Ngai. Amen. Mũtikiuge amen wega. Ngũkaribisha Elder Charago nigetha agũtũtware gĩkĩro-inĩ kĩu. Karibu. Wow. Niĩ ndĩ mũrathime, inyuĩ mũrĩ arathime. Kĩroko-inĩ tũkũthomaga ũhoro wa true worship na nĩtwaigua the power of worship tiguo. Gũkũ anga nĩkuo tũgwĩtinda ũguo tũrakĩrwo. Nĩ wega, nĩ mahinda mangĩ makinya mega ma kũgoca Ngai na indo citũ, na tũgũthiĩ na mĩtaratara. Gĩcunjĩ gĩa 10 nĩkĩo tũkwambĩrĩra, tucoke other offerings na disiki ya kĩbagare. Mũtigagĩũke raini-inĩ, tũgũcoka kũbanga raini thutha. Twĩna mwĩhothi wa mũthenya wa ũmũthĩ na andũ maharĩrie gũtũnyitĩrĩra JPRC members. Nĩtũkũruta indo citũ na inyuĩ mũtũnyitĩrĩre. Koguo ngũhoya mũndũ ũrĩ na gĩcunjĩ gĩake gĩa 10 wĩnakĩo kana atũmĩte na paybill itu ĩrĩ haha 40-151-83 nĩyo tũtũmagĩra. Mũndũ arũgame please, rũgama harĩa ũrĩ, rũgamai na ihenya please, twĩke ũndũ wa na ihenya nĩguo tũhote gũthara mathaa ma gũcoka. Kei tũhoe.
Ngai mwega na mũigua tha twoka mbere yaku mwathani mĩaraho mĩega tũgĩgũcokeria ngatho na tũgĩgũkenera baba nĩ wega nĩ ndungata ciaku aya marũgamĩte mwathani makĩruta gĩcunjĩ kĩao gĩa 10 mwathani o ta ũrĩa twathĩte thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩaku itheru nĩ mababa Ngai mwega nĩ thĩinĩ wa mawĩra marĩa marathimĩte ona marĩa tũrathimĩte thĩinĩ marĩa tũtindaga baba ma mũthenya ona makĩria mothe ũgatũhe ũgima mwega wa mwĩrĩ ona ũgatwĩta thĩinĩ wa ũthamaki-inĩ na gũkũmenya makĩria baba Ngai mwega magĩũtungatĩra na indo ici nĩke ciĩtĩkĩrĩke nĩwe baba cirathiĩ kũruta wĩra ũrĩa mwagĩrĩru baba Ngai mwega nao mwathani ũramacokeria kĩrathimo kĩnene nĩguo mahote gũkũrehera nyingĩ baba Ngai mwega twamaneana goko-inĩ gwaku mwathani thĩinĩ wa mabataro-inĩ mao mothe cemania nao baba ĩtĩkĩra kũmarathima o rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo tũhana twĩtĩkia amen twĩrehere ha mbere please makĩrĩkia deacons marũmĩrĩre kuoya ikahu
kĩbagare please, kĩbagare tũbange raini haha ũrĩa twarĩkanĩire kaihenya twĩke ũndũ wa naihenya please, tũthare mathaa. Jesu nikwendete mũrũi bana mũnene mbara ciakwa ciothe ũrũago kahotana. Jesu nikwendete mũrũi bana mũnene mbara ciakwa ciothe ũrũago kahotana. Jesu nikwendete mũrũi bana mũnene mbara ciakwa ciothe ũrũago kahotana. Jesu nikwendete mũrũi bana mũnene mbara ciakwa ciothe ũrũago kahotana. Asanteni sana andũ a Kĩbagare, tũkĩrĩ kũrĩkia mwaka tũtigĩtie kĩndũ mĩeri ĩrĩ tũrĩkie ndawa ya kameme kau keyboard itige kũhũrwo, tũtigĩtie o mĩeri ĩrĩ tu tũrĩkie mwaka tũthiĩ mwaka mwerũ na ceci njerũ. Na Kĩbagare nĩ wega mũno nĩ kũmenya no mũkinye handũ ha gũcokanĩrĩra nĩgetha mũtitĩke ceci yanyu na mũtakuga ceci to nginya mũrĩkie.
ireka nĩ ciao na ciana ciao na maũndũ mothe ma mwathani twahoya mathĩhirwo harĩ we tondũ we nĩwe Ngai mũhotani ũkĩrathimĩra mwathani arĩa mamathĩre gwĩka oro ũguo mwathani mũtanarigĩrwo nĩo ona matahingu nĩ mareharĩrĩria ona mwathani ũgĩke maũndũ mega makĩmakwaho tondũ nĩ Ngai mwega na nĩ Ngai mũigua rĩu moko-inĩ maku Jehova Ngai ciakora district na bamĩrĩ ciao ciothe mwathani Jehova mahora tuĩka Ngai wao na ũrĩ ciana ciaku o thĩinĩ wa tũtũtũtũmwe Ngai akakuhoya tondũ mwathani Jehova Thank you, Chairman. Tumeharĩrĩria twĩna MC Mr. Patrick Elder Patrick Karanja na gũtũtongoria thĩinĩ wa JLPC kũngania indo citũ na ithuĩ mũtũ support na kĩingĩ na CH Open twĩna membership ũngĩenda kwĩngĩra